Tondu Gathoni wa Njihia ari kuria Ol Kalou kuria ithurano cio wa murani wa kiama kia UDA cirathii na mbere ni oiga no kuo tukorwo turi tugicira makuo na ndeto cia kundu rimwe no uremwo guciari ungiko utari muikari wakuo tondu ndeto ni ciendaga muci umenyagwo ni murari no ti muroki uguo andu Ol Kalou ni mukundeithiriria na makwanyu kwitukira SMS 2248 na thini wa studio ndikire na mwanyu muno mundu koretwo na inyu miaka yothe mundu unyitanagira na inywe na niwe ugwitwo George Wambogo Delight ari guku thini wa studio ajeraga ni kura citaiganire hindi yo ingi. George Wambogo Delight geitheka muno na karibu sana Inoro TV. Ndageitheka Kamau thengio ni kuji gwitikira njuke turanirire nawe na nginya na andu agwitu Karauna Kenya at large ngatho nyingi tareke tukumenya makiria tondu ringi he mundu toi George Wambogo Delight ringi he mundu ni hindi yakuna ni ngikuwe na tondu wa mwiroreri witu takuwe ungimwira Wambogo Delight no George Wambogo Delight ni muciaro wa itura ria Uhuru thini wa Ol Kalou Tumaini wodi akajuire ni kuda ciarirwo na ni aciaria aitu mathire ku Nyandarua rijaro ya kere ya Nyandarua na girirwo ku kathomera ku na ngiri muikari wa kure ndi murimi naguo ko modo magwitu muci ni ndimwe nigire mu biashara ndege mitoka ya Isuzu ndira wa Isuzu na negoreto de chairman wa thibitari ya JM ku Kalou ni dare chairman wa Wasonyiro South Development Authority kuria Narok de mudo thomeire de masters ya leadership public administration na degree ya leadership and management naguo ina diploma ya microfinance na nigirutete biashara miaka mingi niguretwo ndi mundu reka promotions uteithia rime itu kuma 205 245 ni ndajirie kunyitana na andu itu kuria gwitu Kalou Tumaini ni ndakuririe itura ritu giteithia tukigia na mai gwitu kuma 205 ko tukinywa mai itura ine na muno makiria thutha ikara na gwithuthuria ndago ndina kioneki ya kunyitira andu itu muno makire matura-ine kuona ne guteithie nigetha hote kumuonia njira kioneki giakwa kianjirio 205 hindi yo na 27 ndarugamire giti gia Kalou ta member of parliament rio Kalou na Njoroko yari tura inene na ndakigeririe ndokire namba igire na githurano gitire namba igire muno makire hindi nominations na ni ndathire independent githike maga Safina hindi yo 2013 ningino ndarugamire diakina munyaga ningi nomination ni uraithia gari mwe igakira manake na maundu maingi na hindi yo ndiathire na mbere ndarekerire mundu ungi ngimunyita mbaru tugitire kana tugithie kuona gite kiu ni kiaheo mundu uciarirwo ku mundu wi mathina maitu ningi 2017 no ndarugamire tondu kioneki giakwa gitire giakwa na ndikuaga ngoro andu itu ni manjui ni ngoto kugika bazari cia ciana cia kwa cia muhuko na ningi kuma 7 nginya 2013 ure to githoreka show ya Girigasha thini wa Kalou o mwaka ngahuthira bia cia kwa caria donors ngathoreka show nene muno kaga 5,000 na hiyo ona meigwa mundu roka ndana meigwa na ni njerago ni George Giri uyo one Giri ni amio ndathoreka show nene muno ona tele andu medaga no magiti gia gavana 2013 tondu mona ndina kioneki kinene muno no ngimera tondu Kalou ni kuo mucina ni kundi na mabataro ni kundi na kioneki gia kwa kiriri ngiuga ni kuo guthi na mbere na gwikatia na kurugama ndeithia andu itu ni kundi na bazari cia muthemba ucio na ndajire computer ya mbere ya Kalou ya computer itoikaine 205 ni ndajirie wira wa computer kugiga thukuru ya koyandu tuku mathomithia na ni andu ingi ni moy magitwa kwaria ni hutira andu na njira nyingi cia guteithiriria gateithia kwa kama tagire ndewa de Wasonyiro ngejithia demu kaimbaga na gwitu mwihoti ugu negeretie ta mundu muikari wako muno makiria kugira uceria ura andu itu mangioero maisha mangioerero yani katare ntucia yuthi gateithia yuthi kamacirire mawira nginyarikite andu mawira a Kalou ituthika agiga macirire mawira kugina kungi talent shows gacaria andu agoni artist gamathomithia he mwana kenda thomithirie ndi mutira Kalou etagwo Ubuna na nginya umuthi na degree ya gucora
ndikana kanyamo kare kido TMD thini wa ngari mwanake ucio andeka kanyamo kau o ngari thini wa kanyamo kau ndamure beha ndamure haga ciothe athomire KU University na kirekia na ngeigi tugamite nao koguo ngire mundu ngira kuna maisha mandu ne magira neguo nikio njukire nigetha andu itu ndimaririkania ati kioneki giakwa kiri oho nukurugama mwaka uyu wa 2022 githurano giki 2022 andu aitu ona nikiriro na thimu nyingi matora moragia ndiraiti nikio kira ndumire nikio no tikugira ngirite twendaga mbere mundu wa oire giti kiu arute wira arekie no niguritwo ningi ngiruta mara mangi ta JM Thibitari ngiruto ngirugama kuta chairman wa board na nikundirarigiriirie na aria moe JM na wewe kangethera na igwo okiera ndito cio haha muno ndakorire CT scan ikurehetwo iguo itakuhuthika gitindika tukimiriukie na tukendikithia matagitari tarugi maje ye muda tigiri twaka Thibitari ya itandamaga na 5 uko na thitane na muno thino ameke gitano Thibitari na muno igana tairigi provisional ya 1.2 billion shillings na nida romerire horo cio ngena ndathigata uhige ningine ndatigire kuna ICU utiari ICU thino wanyanda ura yothe JM Thibitari ni Thibitari kanini kare ka district na tene utonga witu wothe wa Nyandarua thiaga Nyahururu koguo ndihotire kuheo funding riu ni ngiwe ati maundu maingi tugihota gwika naguo riu ni thondeke riu ni yagirite ni teithĩtie na ukoretwo ri chairman wa Thibitari no mwaka ucio wothe uritwo riku naguo good riu ri tonu rakirugama ndukimwere ni kiama kiriko ndina kiama kia Jubilee ona kiama kia Jubilee ni twakorwo tona ngatheti-ini no ni nyenda mundu akiayugera kiama kia Jubilee ni kindi right wa mbere juge ugijitikirie njari hanini horo wa 2017 tafadhali alia kejari cha 2017 alia tondu 2017 ndo Jubilee eokire ni rashiarirwo na 2017 ndarogometa kama ka Jubilee no 2017 maundu mara tonire ithita aria marugamaga ari maundu maritu muno na hi andu ni moina matiui na rigwa makiario angi maragia githurano gya 2017 kiari na gukumania nyingi nikiahitanire ni ndi muira kang'ethe ati ni kwahitanire ndi muira tondu ni ndakinyite handu ngauga ndikenda nomination on hanini kavathie kiama kira gathi kana kiama kia mundu kiumbe ucemane na mundu ndebe-ini tondu ithurano na cia idu ni ukona cigithi na mbere ni ukona cikurikia nomination ni kindu kiritu muno thini wa Kenya ndakora ndari ko 207 na hindo twekaga nomination na makotoni 2013 nomination ni na maratathi makwandika mundu akandika photocopy tamaya ndina mohaha tamaya ruko nomination ri ithiberaga na mundu uri gukorwo akugitie uri ungi wara muingi muno ro kugiria maratathi kuria thiini no kira kigiru muno ni 2017 kiama kia Jubilee giatwirire election iyo mutikakorwo na guya igukorwo ikindu gitagwo watertight ni kuga baroti ciuga cia rangi ballot papers hiyo ko cinia zero number nginya ya gitagwo police station nigetha na watermark nigetha gutire katathi kugia make utire mundu kugia make nigetha andu maheo kihoto kiao ha niki turacaria mundu athurwo ni andu no ti mundu akwendikiriria kuri andu 2017 twathuranire na tukuthira bia nyingi muno ni na andu aria giothe mathuranire kia mbere na kia mbere kia waigua kiragwo kia watertight ballot paper igeko riu aria makugagia wara ndimona gitingikatia gitingiyika na niki kiragio niki kiraya kuyo niki twenda kirendekana guthurwo mundu uria andu mendete andu marore na kioneki mundu uyu githitie andu niwe mwega ri andu magikatia matwa na kumuthura riu 2017 kia mbere twagithuranire na andu ni mwaikara no makwire no ngimara makura thimu magukwira na nini ndahotire tondu nigiatarirwo gitwite na thina muingi muno takura kungi gutari maratathi kuri maratathi magaga kitira kuri mataiganaga no tu gitu nigiathire ginya gikinya gutarwo ri gicinda na andu makenja gu celebrate gukena tu andu ni mendaga na andu ni metikitie ati no ndi marutire wira no gioka gia keri hau niho wara wa kungiro kwa rutiro twaitwa photocopy bicha yakwa tugenda nake akubatara ko hoka mwetu athia gaciri kureka photocopy ona andu ingi manyitagwo kuthi no ma photocopy shop maika photocopy
riu photocopy wara waku tira ukiria ora igutonya thini wa ithanduku ta no ndirikanaga ta ngori kan toiro muno kuria cia cio muno ukona handu uthuranira andu 400 no iria cikitio ku thini ikura ta 2,000 na tukiraramika muno tukiraramika ni nginya headquarter kuria kwa tribunal na tribunal kiwa biyo ni muiye ni gikanjo tukibanga utukora rigetha kitangatho ni gigukanjo ri wara wikugwo ningi ni njuhiga kura kuria karao igicinwo ithurwa ciathikite icokerwo itaro giciare magutari kari githie ngirwo atiriri ni gigucokerwo njikarangite ku ngirwo hari guoko kwauga atiriri itigacokerwo uguo gwatuika gutuike niguo ko ndi muira ati gwi guoko kwari kuu thini wa Jubilee kuria gwacenjagia kana kuria gwathurire gwatumire andu mathurwo aingi thini wa kiama kia Jubilee aria matario andu mangiendire makorwo ni mamarugamirire urenda kuga thini wa Jubilee kwe mundu weheragia andu aria andu marenda agekira aria andu matarenda ko hatiri democracy yarumagirirwo ni mundu arehaga andu ake kurigana na hihi nake uria amenyaga uria kenda gwika niguo hedo ni 2017 ni gwathire uguo no kiundu ta kiu no gikike ringi umuthi uyu ni kiundu na gwicha ni kiundu na Jubilee ina maguru mena heho code fit tondu rwe ogekia kara karima kanyoka urumore ndogegeria ringi riu Jubilee ni kirona ina ciuria nyingi hihi andu ni makunyitwo ikiu ni kironda tauna tani ni gitegero coka Jubilee tondu ndona Jubilee ni kiama kia Mount Kenya na ni kiama gigiteithia andu itu kurigana na guthi gutetera indo citu mwire ingi munyitanite mugithie mwe hamwe muge ithe tu andu a Jubilee andu 70 na mukera maundu ma thirikari mathina mbere no nginya na ithe mututonyie no nginya na ithuĩ tukiaria horo wa biere kugayo mutugaire koguo nikio ndi Jubilee nigetha tunyitane na rage magathi kuria otarawonire 2013 ugirikana 2013 Kamau URP manyitane na TNA na thirikari mathondeka uya kigairwo thirikari rogi thirikari niguo koguo mugitikira guthi thirikari imwe inyuothe meke makimwe muri horago iboko mukerwo rucio twauga mbeca ni cieherio twauga karaudi kuheo bia ikeherio no mwina kiama kianyu muri aba kwariririe mukauga ithuĩ andũ Mount Kenya turenda uno tukwenda thitima tukwenda mai tukwenda bilioni taru gutukara uri kana Nyandarua ing'ima ri Nyandarua twaheo bia cia gututeithia muno tondu ithuĩ twakorire Nyandarua njiaro ya keri utari rami gutari kindi bururi mweru bururi wa Murang'a Nyeri kuria kugi Buna kuria kugi athungu nimokete magakuria magathoreka vana na maundu maria mangi taru bara Nyandarua class hihi ni ndirako no kuria kugi D kwirami ndira kuga atiriri nigo tubatara twariririe tutetere bia nyingi Nyandarua kana karau makiria nigetha bara cingihe tuthi na mbere tandu bari angi good riu ri nigetha ngoria undu nyonire gatheti-ini to gatheti irauga umuthi irauga murieri wa Bogo Delight no ria wigete-ini Mheshimiwa Kiaraho twacoka tuona ni kwario kurario ni kuiguanwo kuraiguanwo no horo ucio uratongorio ni president we mwenyewe andu a Jubilee makaria makaiguana atapatirida we ukona ni ukona njira njega we ya consensus mwaria mwiguana ndikona kwina thina andu magitua kwaraniria na maiguithanie no magira ukiguithania ri tutigukireke muingi ugitua matua gitumi ni ati nie ngirora ni ati agikorwo ni negeretie kuma 27 nginyagia kahinda gaka ri kini gakawitire giakua ri tikio gigituma twari no cio uikarire maita meri na kindi kimwire na ni akeka mweke hote kino kia kaukiruthia wira ini okay ugo wedore na uru no gundo na thina no guo dina thina riu reke tuke hari mathina ma karau ni kugeretie kumagweta mathina ma karau na kioneki kiria Delight enakio nigetha tuhumuka wacokia kio thengio Kamau karau kuria jiarirwo mathina makuo ona hingite maitho uguo na itagwicira no ngwire ni mamuthemba uriku tondu ndagweta karau twokire ku ni njere ya keri tene twitaga iria utiare gariti ya utire gutwara iria nginyagia nderi urabara cia njuru gutiare mai no muthu utire mai mici mingi thitima itire cia kinya githomo kirio thi tondu wa gukorwo mathina ma mithemba mingi ma hindi ona andu kwaga mbeca cia guthomithia ciana ciao mithemba mingi ya maundu maria mahutagia andu aitu
iria mathogora rimwe marakorwo methe muno makara guteithia andu aitu koguo Karau kurigana na wira wa MP bwana Kamau ni ati MP aheagwo wira wa kurugamirira nyamu itagwo CDF akona CDF ta patron niona ni agayo ria yagiriire akona ni okaga ko bunge kuthoreka mawatho mana magituma bia cingaingihe ciakora ciandora mamutumite arugamirire koguo muno makiria MP uria ndirahoya heo ni uteithagia maundu ma security eto marahutia mutongori marahutia muikari wa kou githomo horoko ni thitima horoko ni mabarabara icio he kigenda kiheanagwo o mwaka na kigenda kiu nikio kiratuma ona muno makiria tugena na thina mwingi muno gwitu Karau tukiari udaika-ini ino kigenda gitu gia Karau ni kihuthere uru ara marugamireire matwarito ginyanyire kura kwa EACC na makonekana bia ni ciarutirwo ngwenya ni milioni 120 ikarutwo ikahuthwo na njira itagireire kigena gia CDF kana gia CDF ni ndare mushamanio nyiri ndaretwo ku ndiranegero marataithiro thoma maratagi maya ma ECCK I mean EACC ugatwika aria mathuritwo ku na nginya 2017 ndikanaga andu ngithiruka ku ni manjira makanjira ndiraiti kituthure utuheriria andu aya marugamire CDF guku tondu mathukitie bia citu taru mwana wa de aheagwo 2,000 mwana wa boarding akaheo 3,000 mwana wa university gwicanga ni 5,000 tokorwo ni aingi na mbeca nini no ngithi kuria kungire maraheo mwana wa de arakeheo 5,000 wa boarding akaheo 10,000 wa university akaheo 15 kuria kungi ona cienyinyire ndugithi ugitete na reke uthurwo ni andu ucitetere kuria ciumagare ugerie cingaingihe kana ugayaga nyingi ucio ni woteti ni tondu andu aitu mari guthura kana ruthurwo ni andu no nginya mabataro mao ucio ngi mahingia no ru ungikorora maheta ru ungihe mundu 2,000 na rende kana 30 mweri mwaka mugimari cia muteithie naki ondeka mukiariririe ukirihirira ugibio ugiteithia ro guteithia angi ugitiare nao no muno makiria uteti ni gucaria ni kumatha kana ni kumatha kana cia gucia mugo kuruta kana gweka atia ithiru athuri ne wetirie giti ndugicaria utigirire mundu ni ateithika koguo kwina maundu ma muthemba ucio mabaza kuhuthirwo uru mbeca cia barabara kuhuthirwo uru na niki hamuno ukigwa ati wahirwo giti ni andu magikwihoka na makwihoka ri na nikio ndira majihokeri magire ni kuona ati ndigakorwo na tama ya indo ciao ndekeni ciao ndicirugamirire wega tandu milioni 120 ugitara bwana Kamau icio ciratuka ni ciagite na ikahuthirwo uru korwo ciri thini wa mathukuru-ini kwi mwana hi waregire guthoma akiingatwo mwana wina kioneki ugituka professor ndagitari ona president mwana ucio akorera thi kioneki giake koguo ni ndirahoya wira wa kura mata na CDF njira ndu Karau CDF tia mutongoria ria wikuo CDF ni bia cia thirikari iria ona idathurwo no nguthi na mbere nani gwika atia ona ne magayero no kaingi andu magotagwo migwate makerwo mugeheria uria wikuo CDF ni yathira haya we ni wikaraga Karau delight kana Karau ni guthi uthiaga taria angi tondu akiuria ndirona kiukaga muno kuma Nyandarua ati mathina ma Nyandarua magakuhuranwo na muna ihenya na njira ya mituki ni tondu atongoria matikaraga ku hau ni horo atongoria ni yoki hau ni horo ama ugo ni nyonete turugire waku ni ndiramona wande ona magithie ngari kiumagara igoka rucini gathie hwaine no nie ndiraitwa wa Mbugu George wa mbere ndi murimi ndina kakabuni kanini njigite kuga guthoreka yogurt ku mucii ko ni nyandikite andu haku 10 andu haku 30 mucii ndina ng'ombe na ni njakite mucii haria gakorwa-ini to mairo andu ni moyo wakwa mucii na ko ni jemanagia na andu ndithia mikawa-ini jemanagia mucii tukaria na ko ni kuo na mahe wira mari ngoraga na ndugithie uige bia ciaku thini wa itura uteteketie ati ni kundu kwega Karau ni kundu kwega na ni kundu gukorwo gukurio haya good todo no wagweta we mundu wa biashara ndiwe urona riera ria biashara rihana atia umuthi uyu na tondu we mundu wa mitoka we mundu wa Isuzu ndiwe maguta kana ni uri undu ngiuga wamo urona riera ria kura biashara rikaire atia rihana atia na ukorwo we mubunge ungiuga atia na korwo waingira bunge delight ni undu uri kungenda kuona ugikwa wa andu a biashara thank you ni kiuria kiu tondu biashara ihutitie maundu mothe biashara ihutagia indo kugia goro biashara ihutagia maguta mumarare thina makaga na uria njui ni ati wa mbere ungihora kurugamirira andu thini wa watho ndugitikira mawatho mara magwikirwo magutuma indo cigie goro
ati mutu ni gire goro kagena vieti nyamo gwitwo mutu mugate indo cia muthemba ucio tutingitikira ta murugamiriri wa andu no ginya jariririe andu nigetha ndigirire indo iria cikugia goro iria cia miago no indo ciranyita murimi wa kawaida kana mundu wa kuria thi ndingienda indo ciake ciongererwo nigetha hote ku thira mbere na maisha make taru gwitu karauri ithu tudipendaga na waru ya iria taru gutikuraira aniki hamuno ne twahangai atithie kure tondu kugia kura andu kuno to macerire irio tondu icio nicio biria andu mahota gukuria maisha mao na riu andu matua kuri mahindi no ya mbura eura andu makahanda waru othe waru waingi hamuno ningene thena ndogoro gathie thi ko ni no nyende na uthina mbere ko andu aitu tugerie kuhanda makahanda minji mwena uyu angi makahonda mboga nigetha tutige gutuma thogora uthie thi muno tondu wathie thi muno ndaika muthia ona ukenete na ndaika 10 bia ile ukira muhuko ni tondu thogora wa kindu utuagwo ni uria giku uria kironeka kiengeha thogora ugathie exactly tau karau no nyende uthi guthomithia andu na ndana muthomithia horo wa greenhouse tureme urimi wa mai manini urimi wa gaciko kanini toro urimi ucio uguthi Tuskys uthi Naivas Tuskys na higiro uthi Naivas uthi Carrefour uthi supermarkets ni gutwara indo ta icio citagwo mboga na indo cingi no ko hari indo nini cia quality no guriro wega koguo no nginya turecenjia urimi witu nigetha andu aitu mahote gwikira mbeca muhuko na kiu nikio matanyo makwa na ningi uraga ni ta yuthi tumacaririe migunda iyo iku minene tumateithie magena greenhouse icio na magena mai nigetha monage umithio thini wa migunda itu ni menene muno karau mundu na ika 10 ika 5 no umithio niguo nyihagira wakorwo withi uguo ungienda waingira bunge ukorwo kirehe uteti wa muthemba ucio ini good thank you he mundu wanyandikira message ya harauga haki delight ngai aguteithia rita riri andu no marahoera muno na please muhoera andu itwa karau tondu andu maugaga tau manjiraga ati ndu thirukite matura-ini we nduguthuraga kira tutamenyaga ni kiria kura cia kureithiaga na ni njuita riri ngai embere na tondu as long as ona githurano kingiko free and fair gitari na mitigo ndakwira ya makotoni kana maratathi makwandika ni njui ni no hote tondu andu no mende kioneki giakwa kimateithia haya thank you muno delight o tukithia na mbere na kura kioneki giaku riri wari chairman wa thibitari no ya JM nuko ndomere agikono mwaragia nao thibitari no ikoragwo na ndawa na magacirie utungata niguo ndirero hana message thibitari ikiri hoi no ni tuthia tukaga ndawa kegwire bona Kamau kuna na niki hamuno andu kuhura siasa na ugima wa mwiri ndikuona tari undu mwega na hanini ni tugithie JM thino cio wa ndawa ni wari kuo na no gunie biaci ya thini wa video yakwa ona muthiro kuhura thimu no wone thini wa mathito ndawa ku turaga ndawa cia 200 million ile hiana go nyandarwa yothe na ni ndatigire JM ihurite ndawa thini wa pharmacy na ndina bisha tondu mura kiuma gitiga ndatigaga ndika maundu maria mothe atiga ndawa cikoragwo kuo no ndu wa siasa ugakora mundu ni agucaria gitumi rimwe kebse gicero ukura surprise ndawa for example ni meni ceragirwo ni uyu guo undu amarihi egicero tathi kuithano kana ithatu andu othe manegenaga tareke ngwire ndiratigire JM o muthenya guciragwo ciana 50 ciana ngenu nikitumaga andu marekore maundu maria mega turaka thibitari ya itanda 500 iteithia andu aitu thibitari yakwo JM nyadaru betha with the same again katandura maundu maria mega niguo ni tukurora macio mwako ni mwega ni turarora ni turona no riri ni gwakiagira na nja no thini waingira ri waikora na angahena gathina well horoto cio wa ndawa no tungata taru ni ndirwo haha ugakora services tijego uguo ni mukondo mucirore ni kurorwo ndirari chairman ondire kuo no menyawira wa board ri chairman wa board ri tiwo ukoragwo kuri ati supervisor no menyaga no igirie no taukire ni ndirati ndogerera matagitari na nurses 20 na ndirogerera critical nurses cia ICU turage na surgeon tuthijaga ndirakora kwi maundu mega mathia na mbere thini wa JM andu no matie kurwa tu o maria moru ono githi kura kunge wothe thini wa thibitari gutiaga maundu matadist mega no ne wega uguo agweta ati kura gutari kwega ri ni guguthondekwo hena thina umwe kuragwo karao na reke ngurie tondu kiri mutongoria guku ona thirikari account igure ha tondu ndo no ndu twara mahuti onao uhoro wa mai ni wendekithio uhoro wa kurima na greenhouse ne werenda mai no nginya makunywa ni thina nginya ma ng'ombe citu no thina ungikate wi mutongoria wa ndu aya kuna tene magia mai taru ngi tone guthurwa andu ni maguthura ri
Odura wa mbere gwika oroko nie mai. Urikane mai ni wira wa county, ti wira wa MP. No MP ena gacira angigera ateithie andu. Na gacira gaka ri ni gagutigirira macukuru-ini. MP no hote kwenja marima ma borehole. Gwiciria ucio ni wira wake. Netekiritio thiru githomo no enje irima irima riri riteithie ki thukuru na reke guteithia thukuru ri no twikire kioski hakuhi hau o thukuru tuhe andu mai wakeri no tunyitane na MCA na governor kumagia hau thini wa thukuru matambie mai matwarire andu kogo nino kira kibata ni wiguthanio mwega ni ndi MP nyenje marima ma mai thini wa thukuru na wewe governor ukorwo na wendi mwega utambirie andu mai na MCA iyo ni solution imwe ire ngi nayo na mai mau by the way tugeta gwikira mai ma sora na twikira itagire iguru itura riothe gwiciria riri korwo rigiteithika na ru greenhouse ndagweta ri ucio ndira ituru sora ndina ngarama guthuraga thitima wekira thitima ri thitima korwo ni regirwo ningi magaje gucaya no tukihuthira sora na nigu njitikite nigu gwika gwiciria mai nitukugia namo haya tane tukihoro ucio wagweta mungeikara thi mwarie MCA governor mubunge no angekwa hari undu kwa muritu Nyandarua ni ucio ni ndie ndona kigomano kia andu acio kuma ria maingerire gitanitwo ateru ni ukai Nyandarua Leaders Forum Conference kwaga niki ugeciria ni ndana thi forum jititwo ni governor gathi forum jititwo ni atongoria mwe andu ni maragia na urehi matakaga magathiti ni kwa ndi mararia uria njui ni atiriri bwana Kamau ni thidi athuru digitige kwenda kuyenda thie kuria ucio thuritwo nake twikare thi na turanie haria kanjuiriri andu manginywa mai atia haria hangi kaibagari kana ruriiri kana ona orokara wodi mono warogo wa kuria mawingo ri kana kuria mirangi-ini ri tukitethania tutera hamwe andu no nginya metikire kurutera hamwe tondu rira mwaheo wira murute ni mundu ta Wanjiku mwaheo wira marutire mutinaheo muthie muhurane kana murumane in fact tukora tuthuthairia andu itu na tuhoe muno andu matige irumi na njino mundu ari guthurwo ni anyite wira ende wira ucio na urute tare wake naguo taru ni ndutaga biashara turaga andu atiriri tutaga hamwe nao ruta wira ta mwene ra kuona neguo koguo na ino nyende kurutira andu Nyandora wira kana andu akara wira ta majuthiriri makiona makinyona ni kindireka na kuna matanyo maingi muno andu mena matanyo ni haya good no wacokia wega by the wagota kundu ndaririkana wagota rurie ndaririkana guku ni MC wako na wake makia UDA ni githurano gia kiro kinini gia kundu ku ko no ndukwenda kuga woria kiama hikengirete ku well gwiciria andu ni mathuranaga na andu ni matuaga matua no ukorwo mundu ucio athurwo ona ta mundu kiumbe to kiama rimwe githuru gituma mundu aya Kamau kiama ri ni ngari ya gutwara mundu nginya haria arathi kira kimataga niwe mwenya ni mundu we mwenya warikia guthurwo ri kiama gituka kuruta wira acha wewe mundu niwe andu moragia ciuria koguo ri kiama gikinyagia mundu stage ya kuigira bunge kuma hau we niwe uri koragwo kiurio ni andu kiuria uthi ukagiginyane ukagiginyane tu mari watire ndiraito wa mbugu watwirire varavara watwirire mai watwirire security watwirire kira kigina makajuria kiuria tu majuwe na ndimuikari wako no gutire ndi magathie kwa kiama acha haya riu ri priorities cia delight na ile kuthini wa Karau ni maundu mari kungienda kuona ati andu akarau no wa mahingiria thina ucio no wa mehereria thank you wa mbere no nyere tweherie thina wa utungata wa bazari bazari ndehana go wega irugamiriro wega tini ndirauga uguo ndakwira cira we nginya Nyeri wa kugati bia cia Karau nirahuthirwo uru priority number 1 bazari priority number 1 bazari ciongererwo nigetha riri tarugutire kindu kirubana Kamau mwana guthoma acoka kaigatwo gatagati-ini kitwari horo wama ona kerwa igatiro ndungire haha ona ni otaguo koguo ni gukinyira nyone mwana o mwana mona ni athoma na bazari ile kuigana nigetha mundu ucio ahurwo njeki ahote kurikia mwaka atakuigatwo iyo ni priority ya mbere muno makiria thitima
thitima karau ku kundu mici migidiri thitima na thitima ni rigite kumenya to nijika uthuthuria wakwa tukinyitana na Kenya Power hadu hende kana transformer ya milioni 3 no marute 3 na ni 3 ya hadi besha CDF to nijitikiretio na kugia thitima ndigirire o hadu henado 80 manyitana hamwe tukamahe thitima kana ndo makiria iyo ni priority yakwa irege nayo priority ni gucaria yuthi mawira yuthi mawira kana yuthi kumanyitindania kumashariria biashara microfinance kana cia sako mahote gukuria indo ciaona mai cia sako atia sako githiire muri andu ana ri andu ni masevaga taru ni sako dabiri to Nyarisko Karau ni very interesting kuma tu 7 andu ni moy no uri andu marire kumihimbiria nigetha imateithie no ni teithĩtie andu karundo ndathiaga na turimo nganegera andu turimo andu me nguruvu hamwe hwaini ri mware umushara wake barua ri o mundu cigiri 50 agekera kiumia gya thirari tukuta mbeca tukaiga account sako iyo he mwana ke toko John na iroko ne hajigua ari wa nduthi ni amurire ngari ejo ke mugurira mugunda hari mwana ka wari wa mundera kora munyeki munada ni ahote kugia na kindu gitagwo nyumba ka nyumba na tubeca tu tunini kuria huruma ndanathie na turimo tu twatu madeithia ndu marere makara mbeca icio ngamogera makagura ngamaige makara makajia kwendia uguo ha hena wira wa mbere wa kwamba kwira andu mathondeke sako andu mambe manyitane ni kunyitana kana wago ni muiguthanitie ri ngamunegera karimo mwekera bia icio cia iguru cia kiro account ni ri wago ni uko cia ngiri 10 ukamogera maita meri ikago cia ngiri 40 na nyimo koro mena mecira magweka atia makuruta biashara iyo ni njira guteithia yuthi ona greenhouse thiko ici ri ni rakobithio greenhouse ri ni kuma connect na kuria marere kile batani thoko ndapata thoreka thoko erere unginegera mundu na akombe biari tondu ni gakunegera mundu duano ategetha maki naguo tondu amenyeria andu kuheaga andu bia ati uthi mubagitire ni mahe bia kuti komateithia ni wamoraga ni wamoraga uroge naguo yes ni mathukuru mathukuru maria matari makwo mathukuru maria me mandorwago ni kuri mekuo mathukuru makora kwa upgrade na kura china idea kuri kuraihu muno ri CDF netekete kugura mugunda nigetha tuhote gwaka mathukuru meru naguo haya good he mundu retwo Mbogua Engori Karanjira Kamau geithia muthuri ucio ni mundu mwega ni mundu uthomithagia ciana na mbeca ciake we kiumbe ukaruta bia cia kumuko ukarehera ciana the right foundation the right foundation okay no guteithia let me tell you wira utongoria ni kioneki tauda kura thomire degree ya utongoria na roramati koguo ni njui kirege utawikira andu aitu na kioneki kiu ni kiatumire gathomire degree riko iyo na ndikorwa ati mbeca nyingi ndina cio ati nyingi ni gucariria mbeca kuma kuri arata tukonganiriria no nyende bwana Kamau rucio andu ra methe muno tuhote kuhe maisha mao ona mahote kwihota ini iyo ni retwo kiria iyo ni itagwo atia mwekere wa maundu na njira iyo empowerment tie no ege iriko empowerment ri ni kuona atiriri mundu ni ahota kwihota na muhe idea kana innovation niguo taru ndathoreke ginya studio ri mukara we ndimo ndateithia nake ndiri mundu kwetwo kuma let me tell you kang'ethe kuma 205 ri ni ria karau yari karau rire tari na maendeleo rire andu ona matengerire guthie kuo nini ndio kurudi karau miakeo ya tene gateithia talent show gateithia studios guthorekera andu nyimbo maundu ma muthemba ucio mara matumite andu makoro makiona ati ni ndamarutira wira aya good thank you he mundu radika ni turorete kurekia Dr. Kamau Eranet Kajwire my parents no electricity no water no good road delight come and secure zetagwa Dr. Kamau Eranet kwa ni Kajwire arauga kwao gicagi aya gutire mai gutire thitima gutire farafara Kamau Kajwire ndejire ndacaririe bia kuma kuria atakwa ngeja thini wa thukuru ya Kajwire ndina irima njenjete hau no turindire twarenjire riri kira guteithio ni uria wikuo rikirwo mai koguo Kamau tukamake ndaheo wira twikirwo ocora hau mai already ni menjetwo birima riho no gutwara ginya micini ona kandutura ndwenjete irima koguo maundu maitu ma witu kurejiariro gutu maundu Kamau itoi mabataro maramekuo haya niguo atiriri Karau town ri hende kwendio mafroti hende kwendio migunda kai gwake gurwo ni andu ana ikuru atheri
dio no gorete dikora kwa ne jwe muno oyo urajwe ni atiriri mundu rogora kindu ndure na bia neguo nona andu itu ni magurite andu itu ni mari magura ku Karau digwane na Ikuru kira jwe thina wa Karau rimwe bona kama una ni wana igua ni double location iyo no nyona gara kaigi githumbura ndo agwitu mundu ake produce kedio andu ria ndatu na hii ni kio rimwe andu utakorwo ugia kwa muno makiria no Karau mane maraka taru gwakitwo muno ni kuragirwo tawa sako hemuriro ng'ang'ahu wakite nyumba nene muno Karau ni rakura ni rako ona ithinto gwakagira teithia nigetha tuthina haya good thank you direct heno ndugwenda utherie utanoima na ni uhoro wegie we ni huraga biashara na thirikari ya county ya Nyandarua no jugire kana hasha uhoro wa thirikari ya Nyandarua ura mahena na tenda na hatende gigikio na nijiki na ngiriere ndigwikena ota mundu uri ungi in fact utikiru kiega takuhe wira adu etago build Nyandarua sell buy Nyandarua build Nyandarua taru igiho wira na hetenda jidere gwandika mundu wa wira ku ni taru by the way my son ari kware ku andikire andu aku 40 no anyita na nigura machine igi nege nene hie kwarete yo koguo ogota kugura indo cia ogota kokoro we waku oyo biashara ku no derive kero kira kiagirire tikedo substandard ni ucio kire kwagirire tukaga atirire bwana kama udhino wa biashara international tukaga buy Kenya build Kenya thirikari ni ragiriria muno indo mundu atikora indo cia nanja agure cia Kenya good ndakuria kiuria kiu tondu ucio ni horo uko kiumiria hihi hindi ya campaign nigetha mwiroreri akorwo akimenya uguo ati we ukire we mutongoria we muteti na we muhuri biashara mwarimu Kafu kuma tumaini tukirekia ruga Olkarau kugufatara andu ta delight andu mari na kioneki kiega Lucy wa moyo wa Kiboi arauga ni wanjiriria cottage industries kuria hende okwari njororoko hende ya gutari niguriganirwo ndona ganye musha weaving ndona manyo wa maburi ndana kora manyo wa maburi gamarehe hau andu eta wori kadu thene mahoi tukabareka makuo na indo nyingi cia ile uteithagia timia ara matari na hinya macithoreka gamasharia thoko thengio ru kwenda ugio horo tondu ndenda kuma Karau ndonya na Ikuru ajaria na mwandiki witu gwitwo Asiba ru kwenda delight ugio horo na ngikohe no nduterete andu aya kaida niko gaka thank you Kamau nikujitikiria jira ndo itwa Karau ati ni George Wambugu delight de line ya mbere ya kimaka Jubilee ya kuhoya giti kia ubunge na nije no mukuhe tondu mwana he thengi muno andu Karau tondu mwana he kura nyingi na digienda no hanini kumushonora na ngoro wa na inywe twero ne thirikari twariririe ne nguyariririe nie na muno nguyariririe juge ati uria wikuto ne athite maita meri nie itare da korwo thino wa gitina ni thite maita matatu hakwe mana adekererie nduti are nie nigetha ona thirikari no muhewera ungi akirute koguo ne juwe andu marogama nanie na ne nguhoya ginya ona president witu ngine favor yake ya kumenya ati nie ndi mwathiri wa 2017 ndahotete kia mbere na ni njuiri tariri favor yo gioka andu Karau mahe wira ni ngumarutira wira ngumarutira wira turucio guo thomeire CDF ndimirugamirire tweherie andu ara marahuthira bia na njira njuru tuone bia ni ciateithia ciana citu ni ciateithia macukuru maitu ni ciateithia thitima cigie miciini na barabara twathondeka na tuceria andu itu mawira nigetha tuthina mbere no njuge atiriri andu angi ara matari Karau matie kuigirira siasa cia gwitu Karau tundathikiriria ngo fununu kwe angi meku marageria kwendithiriria mundu rare wone andu funda ni ndogu Kamau nigo nikuga atia funda amechoka ni yani kuga atiriri andu ni maginya andu makanoga ni uria uturaga wikaga goro turaga heanaga bia ukabaga andu ni bia cia ukamacokeria na njire yode andu ni anogu thengio muno ni wake ni andu ingi ta Sabidan ari kuria Thika aranjira wi mutongoria gucokerie ngatho Sabidan ari kuria Thika muthuri gwitwo muhoho wa Gitaka ari bypass kuria Ruiru ajira ngori murika wakwa todo no wasiranga todo mwanake aguthikiriria wi wothe uria wothe waria na aranjira ni wa mukenia thengio muno direct gwendithia uhotani mugithie ithurano-ini cianyu cia wamurani na wanyita tigiti uguo ri goko tutihingete niguka andu Karau thengio ni guthikiriria ngai amurathime tuthina mbere kunyitanira
na turute wira wa gukuria kara witu. Thengio na ndona nĩ makenaga mũno nĩ ũhoro wa show icio wa matwaragira cia o mwaka. Nĩgũcoka ndacoka ndaheo wira rĩ iyo cio ngũrehe andũ kuma Rũraya na kũrĩa kũngĩ cio akĩrĩ gũthomithia andũ naguo magĩe na ũgĩ wa ũrĩmi na nĩgũcoka Ngai ateithia na Ngai mbere. Asante, thank you George wa Bogo Delight kuma kũrĩa Ol Kalou nĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ũmũthĩ naguo nĩguo kĩama kĩa UDA kĩreka ithurano cia wamũrani thĩinĩ wa counties 36 harĩ 47 bũrũri-inĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩgwenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Evans Asiba arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa ithurano ici cia wamũrani cirathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ ũranjigua Evans Asiba, good morning. Good morning to Kangebe Kamau. Ulivyosema ni kuwa nakupata kwa njia iliyo safi tukiwa katika shule hii ya St Mary's ambapo inapatikana Nakuru Mashariki mjini, ambapo ni kituo kimoja kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa kwamba wapigaji kura wangesema tu kwamba kuhudhuria kikao hiki cha kuweza kupiga kura katika eneo hili la Nakuru Magharibi au Nakuru kwa jumla, na zile maeneo bunge 11 kati ya 11 kwa maeneo 10 itakuwa ikishiriki kura hii ya mchujo ya chama cha UDA, ambapo wanatarajiwa kwamba watakuwa wakichagua wale atakao wakiwa kipeperusha bendera ya chama hiki cha UDA. Na hapa tulipo ni katika eneo la Nakuru Mashariki nilipokuwa nimesema pawali, na mbunge wa sasa akiwa Mheshimiwa David Gikari akiwa mmoja kwa leo atakao kwa katika mchujo huu leo kujua pengine iwapo watakuwa kipeperusha tiketi hiyo. Vile vile hapo jana kulikuwa na mseme kwamba malalamishi kutoka maeneo tofauti ikiwemo eneo la Njoro wanaowania kiti cha ubunge cha Njoro 4 kati ya 5 wote wakija pamoja na kusema kwamba hawatakuwa kishiriki kura ya mchujo huu leo, kwani wakisema kwamba pengine kuna mambo ambayo wanalalamikia kuona kwamba hayajazingatiwa na chama cha UDA, ikiwemo ile ya kuhakikisha kwamba wamewapa ile register wale wapigaji kura kuona pengine ya kinani watakuwa kishiriki katika mchujo huo. Vile vile pia wakisema kwamba yule ambaye atakuwa akisimamia kura katika eneo hilo la Njoro hawajajua kufikia jana jioni ni nani atakayekuwa akisimamia. Vile vile pia kulikuwa na tetesi hizo katika eneo la Gilgil, ambapo wale waweneaji wa eneo hilo la Gilgil pia wakilalamikia kwamba kuna ile hali ya sintofahamu, wote wakishindwa pengine watashiriki kivipi. Katika eneo la Nakuru East ambapo kulikuwa na tetezi hapo jana, vile vile pia wakiwa na maandamano ya mchana kutwa kusema kwamba pengine hawaelewi ni sababu ipi iliyofanya wakairisha kupigaji kura au mchujo huo katika eneo hilo. Katika kaunti ya Nakuru kiti cha ugavana kwa chama cha UDA kitakuwa kipeperushwa na seneta wa kaunti hii ya Nakuru Susan Kihika, ambaye amepewa moja kwa moja baada ya kuwa peke yake katika mchujo huo. Vile vile pia kiti cha useneta kupitia chama cha UDA itakuwa ikipeperushwa na yule mmiliki wa Keroche Karanja Thabitha akiwa peke yake, hana mwingine yule kushindana naye, ikisalia tu maeneo bunge 11 kati ya 11 wale watakao kuwa wakishiriki mchujo huu. Moja kwa moja cha nizungumze na wakazi watuambie pengine hali vipi hapa tulipo kufikia sasa mwendo wa saa 2 hivi. Hawajafanya chochote, madai bado hatujajua pengine nini kinachoendelea huko ndani. Tumekuwa huko ndani lakini hakuna anayezungumza nasi kutuambia pengine sababu za kuchelewa hadi kufika sasa, kwamba wakazi wamekuwa hapa tangia mwendo wa saa 12 lakini hakuna linaloendelea. Wewe kama mwenyeji wa Nakuru hasa hapa tulipo, tunajua kwamba hamjaanza kushiriki katika mchujo huu, pengine mnafikiria shida iko wapi na mmezungumziwa na lipi linaloendelea? Tukwenda kuga ati tuorokire uko rucine utuko bio thaa 10 na twarikia gukinya guko, no hĩndĩ tukire guko nĩ tukorire gutuma na mubango guthiaga na mbere nĩ tondu gutire na ngari cia gukua mathandũkũ marĩa mena kura, na gwakorwo ati thaa ici ũguo ngĩrora gũkũ thĩinĩ ũguo nĩ ũrona kwĩna andũ mapiũ meku thĩinĩ nĩ maratwĩra nĩ maraharĩria kura, no kuma rũci thaa 10 nginya thaa ici tũtirĩ turona mũndũ wa gũtwĩra nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, ona gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũma nomination cia UDA cikorwo cina delay na cigakorwo ati nomination ici nĩ cirakorwo cina wagagu tondu maigĩte andũ na wagagu thaa ici, tondu tutiramenya ngari cirĩ kinya thaa cigana, ona tũrĩanjia gũikia kura thaa cigana. Andũ nĩ mabangire raini kũrĩa maikagiria kura, no nginya thaa ici
gutire kura mathanduko ma guikia kura matire marauma guku turi guku gwetagwo St Mary ne cukuru guku mwana wa Naikuru East na nikuo turugamite kuma thaa ici andu aya morona maikarite haha meterie mathanduko mau maume niguo mamagarie na marangire kura ciao niguo magathure mundu uria marenda akamarugamirira na tigiti wa UDA no riu ta ici uguo no urona kwina wagagu munene muno tondu tutiramenya atiri andu aria maroka na ngari mari ukinya thaa cigana aria marabanga mibango ya kumagaria kura niguo cikinye kuria andu maguthi guikiria kura gutire ngari ona imo ire oronekana turagiria gwetha ngari guku nja tutirona ona aria mahetwo wira wa gutwara ngari tutiramona. Tupate sauti nyingine. Njoo mama, pengine useme nasi, tuambie tu umekuwa hapa tangu sangapi na kufikia sasa ni lipi unaloambiwa kuhusiana swala hili nzima la mchujo? Tunajua kwamba hapa hakuna kinachoendelea, hamjaanza kupiga mseme kwamba kura hiyo, hamjaanza kuchagua ni nani atakayewakilisha katika uchaguzi mkuu ifikapo mwezi wa 8. Nie kwa maretwa njitagwo Sera. Undu uria urandakaria makiria ni ati kuma rucine nginya cai tutire turanyua, ciana citu citigire nyumba matire mararu tutire turamarugira nginya cai nigetha tuke tucagure mundu uria ugukorwo niwe aratu rugamirira guku Naikuru. No kindu kirandakaria makiria ni ati me thiini mehingeire na gutire undu mari maratwira ona umwe. Undu ucio nyurandakaria gia biu. Pengine kufikia sasa unasema kwamba hamjazungumzia na yote, mnafikiria nini kinachoendelea na ujumbe gani mngekuwa nao kwa chama cha UDA kuhakikisha kwamba pengine wameharakisha na kuleta shughuli hii kwanza rasmi? Odo ndirakwira ha niho uici wambagiriria, ha niho andu mambagiria uici kuu thiini nyundu wa riri aria maingirire ri nginya ona tutiwe nia tuonire andu meto maretwa maingira. Riu ri undu ucio uguthia atia kwaria biu na ithu turenda twicagurire mundu witu uria ithu turenda. Gutire undu ungi turenda mundu uria tugwicagurira ithu ta andu aikaria guku kiria Naikuru twicagurire uria turenda. Tuweze kupata sauti nyingine pengine kwako, ukianza kwa kujitaja majina, tuambie umekuwa hapa tangu sangapi na iwapo umejua ni kwa nini kura imechelewesha kwanza kupigwa na mnatarajia nini iwapo kwa swala hili nzima? Kwa UDA mimi kwa jina naitwa Joshua Nganga. Kwa UDA mimi naweza sema hii mpangilio yenye iko ya leo haikupangwa kwa njia inafaa, kwa sababu tulikuja asubuhi mapema tu vote ndo wengine waende kazi. Sasa saa hii tumekaa hapa tunashindwa ni nini inaendelea huku ndani, na zaidi ya hivyo tunaweza kuta labda ni kura zetu zinaibiwa. Sasa tunashindwa, hii serikali haina mkakati yenye inaweza fanyanga mzuri. Saa moja kamili ama saa 12 watu wanakuwa wamevote, ndio tunavote wengi. Juu ikifika saa 11 tena watafunga hizi voters. Waseme imefika mwisho na kuna mwenye haja vote na masaa yake mshakura saa hii ya kutoka asubuhi. So inafaa ikifika hiyo 5 kama watu wajavote waendelee kuvote mpaka wamalize bila kusimamishwa na mtu wote, hata hiyo serikali. Sauti yako tukihitimisha mahojiano yetu, pengine tuambie jina, tuambie ukianza na jina vipi katika eneo hili, wapo unajua sababu ya kuchelewesha hadi sasa hivi? Kwa majina naitwa Holiday Pamalek. Mimi naomba kiti ya MCA Menengai Ward. Sasa hii upande wametuchelewesha sana. Juu hata mavoters wetu wanakuta hakuna polling stations zimefunguliwa, wanaona kana kwamba hakuna mali watu wanapiga kura. Sasa tunaomba hii serikali hata ikifika hiyo masaa wasijaribu kutucheleweshea masaa watuhesabie, na hakuna masaa ati ya kwenda kufanya ati mambo ya usiku, ati tuhesabu kura masaa ya usiku. Hiyo kitu tumekataa, wametutupisha masaa mingi sana. Haya, tunapohitimisha mahojiano yetu ukiwa wa mwisho, tuambie majina na tuambie umekuwa hapa tangu sangapi na hali vipi tangu uende ulipofika hapa hivi? Okay, kwa majina naitwa Lucy. Sisi kama wanabiashara tumekasirika sana sababu tuliamka asubuhi na mapema. Tumekuja tumeshinda hapa, hatujui chenye kanyagodhie. Hitimisha mahojiano yetu, tuambie sauti yako ni gani kuhusiana na swala hili la kuchelewa kushiriki mchujo? Kwa majina kwanza naitwa Peter Kenuthia. Mimi ni mkaaji wa Kivumbini Ward na nimekuja hapa hivi. Tuliamuka saa 10 tukitaka kupeleka masanduku zetu ziende tukavote huko. Leo maundu maria matuegeshete kukuri ni mathaa maria tukire na mathaa maria tutairo, na unajua hii safari ya kwetu huku maisha ya saizi yenye tunaishi ni hand to mouth. Sasa sisi tulikuwa tunataka twende tuvote mapema
ndio twende tujitafutie angalau. Sasa leo ni kumaanisha tutalala njaa, hatuna ya kukula. Basi mliosikia wachache hawa wakitupa tu taswira hali ilivyo katika eneo hili la St Mary's, ambapo ni kituo kimoja kile cha kupigaji kura, ikiwa tu moja yake ambapo inapatikana katika eneo inasema tu kwamba wadi ya biashara, ambapo imewaleta leo watakao wakiwania kiti hiki cha UDA, tiketi ya UDA katika chama hicho cha UDA ni zaidi ya watu 5, na vile vile pia wengine wote hapa wakilalamikia kwamba hawajapata nafasi hiyo ya kushiriki mchujo kwa mwa pengine ni nani yupi atakayekuwa akiwakilisha katika kura zile zitakazokuwa za mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 9. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu kujua pengine hali itakuwa vipi. Nilivyokuambia kwamba katika kaunti nzima ile kura zitakazokuwa zikipigwa ni za mwakilishi wa kina mama, ambaye zaidi ya wagombeaji 5 wako katika wakitaka tiketi hiyo ya UDA, lakini wengine wote kwa kiti cha ugavana ni mmoja ambaye ni Susan Kika. Tukirudi katika kiti cha useneta katika tiketi hii ya UDA ni Thabia Karanja Keroche, ambaye ni mwaniaji wa chama hicho cha UDA katika eneo hili, akipata pasipo kupingwa. Ni swala ambalo tutakuwa hapa tukizunguka katika maeneo mengine yote, na vile vile pia tukiangalia katika eneo hilo la Njoro kujua hali itakuwa vipi kuhusiana na wale waliokuwa wametishia kususia uchaguzi huu leo. Vile vile pia eneo la Gilgil pia tutataka kujua iwapo kweli watashiriki au watasusia walivyo ahidi hapo jana. Na mohoro macio andikitwo a mohoro kuria gothe mari makifuatirira kana makirumirira wamurani ucio wa kiama kia UDA. Kwa hinda riri tukwamba guikiria wana twacokereria Njoroge wa Githiji mekoro mena Simon Muiruri wa CJPC magituthomithia uhoro wigie thigũkũ ĩno tukanjia rũciũ ya Easter, tondu ona twakurwo muthitha 3 guku tugacoka wa kerĩ twaria Easter Monday. Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingu kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukie ugoce uthathaiye Ngai codhereria Ngai akuhingũre maitho to nginya weterere kiumia niguo wĩiguire kiugo wihe hinya o rĩu thĩinĩ wa Viusasa Gospel Center. Jitagwo Kimani wa Matangi na ndugamite na kiama kia UDA gite kia governor Kiambu County. Nigukuria muikari wa Kiambu unyite mbaru tunine ungumania turehe ugaruruku na wathani hari uramati wa indo cia muingi githomo gitu kigacire urimi witu wagire turehe mawira kuri mbeu njithi mathibitari maritu na mamagire. Nigukuria mweri 14 muthenya wa Aramithi ukahe kura yaku na niye ngutu. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ĩno nĩ Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Estate Star Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Stunted Camp 8th acre. Ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu, na kwĩna malipo ya pole pole na phase 4 na 5 itigarĩtie broti nini mũno. Jumamothi tarĩki 23 mweri ũyũ kwĩna mega title deed handover ya investors a phase 1, 2 na 3. Oho nĩ makarugũria phase 6 na mũrurumo mũnene. Kobukugete hora 0729121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Ona angĩkorwo ndũrabatara ndũrĩ maragerie wega Pragia tiga kugeria kũnjiguithia ndina wĩra wa bata mũno na nĩ wa naihenya we wĩ free munene ndikuagagira ihinda Deha ni undu waku. Thoma tukerwo muthenya wa muthiriguo Jesu arianĩire na arutwo ake ĩrĩa twĩtaga Last Supper.
nitugutarĩria maũndũ maingĩ mũno na bata wa ihinda rĩrĩ. Mwarimu Jagon na mwarimu wa kĩrĩro tena kĩgũthĩri wa Sirita Mũirũrĩ aranjĩra ĩtagwo Tridium. Easter Tridium nĩ kuga thikũ ithatũ cia bata mũno na ikoragwo ciĩna gĩtugo kĩmwe kĩnene mũno kĩa wĩtĩkio witũ tũrĩ ta akristiano na makĩrĩa marũmagĩrĩra kanitha wa Gatoreki. No mbere guo no gwĩkĩra ngĩkũririkanagia atĩ kwĩna ithurano cia ũmũrani cia kĩama kĩa UDA iria irahanĩka kũndũ guothe kũndũ gũtiganĩte. Nĩtũgĩikara tukiaranagiria na andĩki aitũ a mohoro koguo igwa tuona ndera mũgeni ambe rũgame kidogo nĩ arikaraga akĩrũgamaga nĩgetha tukamba tukona nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. No ikorwo wĩ hau na ndĩkwenda kũmenya nĩkĩ gĩkoragwo gĩkũngũĩrwo ihinda rĩrĩ kuma gũkua na nginya kũriũka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩkĩ gũkoragwo gũgĩthiĩ na maũndũ marĩa wonaga hi magĩkwo mekagwo nĩ ũndũ wake. Kũhana atĩa mwarimu wa kĩrĩra Simon Mũirũrĩ? Yes. Karibu sana. Asante sana. Nĩwakora mĩraini mĩnene mũno ya ngari barabara kũndũ nginya ndĩgwa mũndũ gũthiĩ rĩu mĩthiĩre nginya nĩ mĩkunderu mũno. Na kĩpole sana nĩ gũcererwo nĩ ũguo. Yes. Ndamba kũrũgama kũrĩa gwitũ Marũrũi petrol station hau ya Rubis. It is a nightmare. Ndakinya toto ĩno ya State House. Ndathiũrũrũkio nginya nĩngũiguĩte nginya kũmũkora tũragera mĩciĩ ya andũ. Nĩngũiguĩte ta ngũcoka. But thanks be to God nĩ twakinya. Na nĩ kwĩra Kenyans poleni sana. This is not the situation that anybody would like to find himself into. Thank you. Yes. Thikũ 40 mĩthiru twari haha nawe na thikũ 40 nĩ ciathira. Ciathira. Ũgĩtwĩra kuma ũmũthĩ gatatũ ka mũhu nginya Good Friday nĩ thikũ 40 na Good Friday nĩ rũciũ nĩ ciakinya 40. Aha, wa mbere kengeithia thikĩrĩria itũ na eroreria itũ. Yes. Na ndĩkĩmere ndaugire kuma gatatũ ka mũhu nginya kiumia kĩa ngĩndũ kĩu kĩrahĩtũkire Sunday. Yes. Na wa mbere njoroge maũndũ maya nĩ gwetha mũndũ wĩtagwo Father Bernard. He is an expert of an expert thĩinĩ wamo na nĩwe liturgist wa diocese na nĩ tũrarĩ nake Father Bernard Kabio ng'ang'a. Ũndũ wa mbere kiumia kĩa ngĩndũ kana twakinya Sunday we rahĩtũkire Sunday tũingĩraga kĩndũ gĩtagwo kiumia gĩtheru na gĩthũngũ nĩ kuga Holy Week. Correct. Na kuga Holy Week ĩno he maũndũ ma bata mũno mahanĩkaga. Nũndũ wa mbere nĩ Jesũ gũprophesy nĩ gũkunyanĩrwo nĩ mũndũ ira mathomo maira mararagia ũhoro wake ũrĩa Jesũ agakunyanĩrwo. No tuticoncentrataga mũno na Monday na Tuesday na Wednesday. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata na nĩko gatũrũ ka wĩtĩkia wa Kristiano nĩ thikũ ici ithatũ na nĩngũtarĩria hanini. Wa mbere nĩ aramithi theru ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũno wa bata mũno na mũkristiano mũgatoreki nĩkĩo ũigua tũkĩrwo thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩa twaugire gĩa tene nĩ kiumia gĩathe. Mũkristo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndanathiĩ igongona rĩa mitha. Nĩkĩ? Nĩ kiumia kĩa bata mũno na kĩnene mũno na nĩkĩo kĩonanagia maũndũ maya matatũ manene ngũgweta. Wa mbere ũmũthĩ kathindũro ciothe abatĩrĩ nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria igongona kuma thaa 4 na mũthikabu wa diocese ĩyo. Na nĩ ũmũthĩ kĩroko. Thĩ yothe ti Kenya. Whole world. All cathedrals nĩ gũgũkorwo na igongona rĩa mitha. Na igongona rĩrĩ rĩa mitha riugagwo nĩgetha abatĩrĩ macokere mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire ya gũtungatĩra Kristo na mũingĩ wake. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Renewal ĩtagwo atĩa tũngiuga kĩ? Renewal of their promises and vows. Okay. 2. Mũthenya wa mũthenya nĩguo wagweta no nĩguo andũ aingĩ moĩ matimenyaga ũguo ndagweta. Jesũ nĩguo ambĩrĩirie sakramenti ya ũbatĩrĩ na nĩkĩo waigua ndamĩta abatĩrĩ no nginya macemanie na mũrĩithi wao. Nĩkĩo waigua tũkiumĩta na gĩthũngũ the apostolic succession. Wona marĩkia nĩ megwĩka maũndũ mangĩ ũndũ ũngĩ mũnene mũno o thaa ici rũcinĩ. Maguta matheru marĩa mekũhũthĩrwo mwaka mũgima nĩguo marathimagwo. Maguta ma kanitha Gatoreki matirathimagwo hĩndĩ ĩngĩ. Na ndaigua atĩ kanitha wa Indio nao mena holy oil ũmũthĩ. Koguo nĩ kĩndũ no ũndũ ta ũcio. Nĩ ũndũ ta ũcio. Atĩ maguta marĩa mothe makũhũthagwo ma baraka. Yes. Na maguta maitũ nĩ maita matatũ. Maguta maya he maguta metagwo ma kĩrĩthima. Kĩrĩthima kana nĩmo metagwo ma chrism na gĩthũngũ. Na maguta maya nĩmo waheirwo ũkĩheo sakramenti ya ũmĩrĩria. Maguta maya nomo mahakagwo batĩrĩ agĩkunũrwo. Maguta maya nomo mahakagwo mũthikabu agĩkunũrwo.
ngurani no haria mahakagwo okorwo niwe nani riria ndahirwo riomereria ndahakirwo maguta macio thithi niguo battery hakagwo maguta ruhi nake muthikabu akunurwo tondu ni ahakirwo gikunurwo battery atanatuika bishop ari battery arikia akihakagwo maguta mutwe na niguitiriria itagiri koguo igikorwo ni nie gutuika father ri na nduike bishop ri ndambire ngihakwo maguta thithi gicoka ndakunurwo gutuika father ngihakwo moko jara gicoka ndanenehio ndatuika bishop ngitiririo mutwe. That's the thing. Neo kirithi mamwe angine mariku macio mange ni maguta ma catechumen kana maguta ma arutwo akirira ongitwiri hinda riu ndari haria wenyerekia ni ndaigire undu mwe thiini wa witikia gatoreki na ihinda ria wenyerekia ni kiria twitaga wiriri wa na thiini internal conversion or inner conversion na thiini wa wiki ithatu wiki yake ya gatatu na ya kana na ya gatano arutwo akirira ni mathuragwo na makamurwo kiritwa riria twitaga na githungu the scrutiny na mageka kindu gitagwo mathathaia magathathaio nigetha maharirio niguo jumo tukwigikinya makorwo makibatithio ati arutwo akirira ania arutwo akirira makao magithomera ndanyita mari kiugo de makahako maguta ma uhonokio na ni macio ndeta the catechumen na momekuhakwo mekurathimwo ro umuthi na macio mahakanagwo mundu ona ciana cia ngenge na ihakagwo itanabatithio na ni ikuhakwo arutwo akirira na ni ikuhakwo andu aria marenda kwihariria nigetha maheo wa mukiri wa mbere maguta macio mangi ma muico ni maguta ma arwaru kuhakwo kwa arwaru na ni sacrament it's a sacrament it's a sacrament maguta maya namo mahakagwo andu aria arwaru na to mundu murwaru tene kirira kiria gikuru twiragwo this is the last sacrament ati tondu wahakwo ni gukua gwika atia gukua no ti gukua wakuaga maguta maya ni maguguteithiriria kuhonana nikio tumitaga sakramenti ya uhoni na momaya mahakagwo mundu moko na nigwenda handu manyite wega mukristo hakagwo moko guku ndahakagwo thie tondu thie ni ahangirwo umereria na githuri ni ahakirwo catechumen riu hakagwo moko no nake battery mukunure kana muthikabu angenda kuhakwo maguta ma kirithima ndangihakwo njara na guku ekuhakwo mwena uyu ungi ma kiria ma wajira ma muico makoko kwa araru nimo macio ndirauga marwaru mahakanagwo guku mutungatiri ahakagwo njara mwena uyu ungi tondu hakirwo mwena wa kirithima ni ndanyita koguo riu koguo ri ingikorwo gutuika mufea ri ni gutuika battery ri nyambe hakwo mambere haha mambere ukahakwo ha githuri catechumen ndehe ngianjiriria mane ukahakwo ha thithi ni mariri ni makirithima haya makirithima joke ma kwa mukira mambere wajira ngo hakwo ha githuri koguo ngamba ko hakwo ha mambere yes haya joke hakwo ha ndamiririo joke ndatuika mufea ri hakwo moko ndaituika mu bishop ri hakwo mutwe darwarari uhakwo mwena uyu garuru mwena uyu nitwathoma undu mwega muno uguo niguo ndurio kuhanika muthenya wa umuthi na mitha maita maingi ciambagia thaa 4 na battery macoke mari niu mahita nio the battery no nginya mariku battery no ungienda guthie kathi nduru ciothe ona battery matitiraga igongona riri no nginya rikorwo kuo taru ya gwito basilica rikwambia thaa 4 koguo twona twarikia guku no tugwire gukinyitanira nao undu ucio ungi mithio ya thirari umuthi hotels undu ucio ungi ri niguo ndakwira ri wona mauma thaa 8 thaa 9 ni gukona mitha ya irianira ria muico na niyo weta last supper na niyo mukoragwo muwe muno iyo ndagweta ya mbere andu ingi matikoragwo muwe muno ino naguo Jesu tondu arikia kwambiria sakramenti ya ubatiri he undu wa bata muno ekire oire maya githambia rutu ake maguru koguo thaa 8 kwina andu ta 12 symbolically meguthambio maguru wona twariki uguo ni tucokaga tugakorwo na itia na guthambia maguru ti kuga ati no guthambio maguru asa ni ruri rwa weneani ni ruri rwa wiruteri ni ruri rwa gutungata mkirinde kia mwathani tondu andu aria mathambagia andu maguru ni ngombo
Koguo na arekio Jesu erire Petro tondu Petro ni anegete guthambia kimwira angikondo gwetikira nguthambie onawe nduri na igai uthamakine wakwa na Petro akimwira ona handu ha gwithambia maguru ri githambia mwiri wothe ni aregaga tondu Jesu ari muthamaki na ndangietekiria uthamaki wake utuike uthamaki wa kombo nake Jesu akiuga ndiokire nigetha ndungatirwo no ndokire nigetha ndungatane. Koguo umuthi na wafatire makanyitanira na Kristo hari wira wake wa gutungatira kirindi kia mwathani. Very important. Haya, twarianiririo cia mwisho na ndeciria ho twambiririe sacrament ya Eucharistia. Exactly. Yeah. Ne sacrament ya Eucharistia ndiri ho hatari batiri. Tondu githoma igongona ria mitha. Na nikio twamita Lord's Supper. Wona twarikio guo ri. Na ndu ne makoragwo na ite ria sacrament itheru. Ite ria guthie kuhoya Kristo uria wehithite thiini wa sacrament ya Eucharistia. Akristo Katoliki ni turigite kenene muno na sacrament ya Eucharistia. Na nikio igua tukimega ndio tukumetate hana gikuyu tugaga nikio kihumo kia maundu maria mangi mothe maria tukoragwo namo. It is the source and the summit of the Christian life. Kana nikio niko gaturuka maundu maria mangi mothe tukoragwo nako niki tondu ni mwiri na thakame ya Kristo tondu rio mwamukagira aikaraga thiini wa Kristo nake Kristo agaikara thiini wake. Urio mwamukagira ni aninagirwo mehia maria akoragwo ekite. Uria omwamukagira ni atuagwo mwana wa Ngai. Uria omwamukagira ni agiana kiria twitaga the spiritual nourishment. Koguo ucio ni undu wa bata muno. Wona twarikio guo ri sacrament ya Eucharistia ni kweherio tondu Jesu ndiye kunyitwo. Koguo kuma umuthi thaa 10 gutire sacrament ungeneyo thiini wa kanitha unless on emergency cases. Sacrament ni kweherio haria tabernacle. Ni kweherio ne gukorwo etheru etheri na korwo kanitha yothe korwo na nduma tondu Jesu ni arikia gwika atia kunyitwo ni athie gutandiurwo rucio gutiri undu ungi gwikikaga ni gukua kwa Jesu na ni igoru thiini wa kanitha na rucio no guo gutathomagwo mitha thiini wa thi. I remember kila tuweka na ishora wa mbere rimu muthe ni twariki horo wa aramithi theru na njoke ndirikania andu umuthe gugukorwo gwekiritwo kara ya white ni kuga ni joy tondu Jesu ni ambiria sacrament ya uvatire na ni ambiria sacrament ya Eucharistia. Koguo ni gikeno thiini wa utoro wa akristiano. Lucio kana wona twarikio guo kanitha ya thira kaga igongona ria thira na ndo marikia itea sacrament ya Eucharistia yeherio itwarwo haria hahariirio tondu tabernacle ndangigeikara nginya riria nginya Holy Saturday utuku. Koguo naguo rucio ni ikua ria Kristo na ikua ria Kristo rucio he maundu matatu muno mekikaga. Wa mbere ni riu wa gweta icora ni guthie njira ya mutharaba ni kuririkana mathinio matandiuro kunyarirwo na gukua gwa Kristo. No to get riri on a significant and symbolically ri niithie na ithie mehia maitu makuanire na Jesu symbolically hau ne guga mundu ndona akinyandikira ne guga horo wa Saturday asa hau ne ha Saturday rucio ni ishora ria mutharaba na njira ya mutharaba na tuthie itithio icio ciothe 14 tukiririkana uria Jesu agoire ria mbere agoire ria gatatu ria guturirikania uyu he uria warathitwo ni prophet Isaiah. He is a suffering servant of Yahweh. Ajoke thutha hanini Sunday Jesu arakungwirwo akiingira Jerusalem na akakungwirwo akerwo Hosana muru wa Daudi. No Jesu ndari na gikeno to ni amenyaga giki ni kiambiririo kia mathĩnia make. Na nikio raigua akiuga mwathani ni kukwenda tuharirie mbathika yaku akamera thie mucie muna ni mugukora njao ya ndigiri mwamikora mwirei mwene muthamaki ni aramibatara itari yakuga mundu ne tari eka maundu maria mangi ageikarira na uriria andu monire ni ikarira ndigiri makiruta nguo cio makimwarira thi andu na gukena marakena makiuga Hosana mwana wa Daudi nake nikie nakio to ni aramenya kiria kirathie kumukora. 3 Lucio twarikia njira ya mutharaba twakinya kanitha-ini ona tutiambagia na ritwa ria ithe na tutiuga na ritwa ria ithe riathie fatirikano ria gakwa gitongoria igongona ria mitha kana ni bishop ti igongona ria mitha kiria gakwa gitongoria agathia apostolate haria mbere ya come flat ari ruri rwa wineani kuri kirindi kia mwathani
na nikio waigua ndauga na njokere ringi mukristiano mugatoreki hario ri umuthe na rucio na Jumamothi ndwagereirwo ni gukorwo utekwinyitithania rugama uguo kidogo nigetha nitugukani tugwitira akomari ko gisignify kana guko ukigatia nyambe thie nginya kuria kundu gitagwo Karau ni county-ini ya Nyandarua na Karau gucemania na mwandiki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Njihia ndia tukwaritie rucinde tene ukunjirite maratathi ma ithurano cia wamurani uyu rathi na mbere wa kema kia UDA matigukinyite riu ndugitwira niki kigeni umathite kumaria tukwaritie nae mundu gwitwo Gathoni Nima Njoroge wa Githĩnjio toguo ngũgũtarĩirie no tutire turehera haria tuma thĩinĩ wa cukuru wa mũthingi wa St Peters Huruma gũkũ taũni-inĩ ya Olkalau na gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Kaimbaga no kwa ihinda rĩrĩ ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ atĩ andũ nĩ mokire na mabanga raini tondũ mĩhang'o ya wĩikia wa kura nĩ yambĩrĩirie ona gũtuĩka nĩ ĩcereirwo na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaranĩirie nĩ ngũkwĩrĩte atĩ mũikia wa kura wa gũkũ ndauma na anja cia nĩkĩ kiuma na thĩna kana nĩkĩ gĩgũcũngĩrĩirie maũndũ macio gũkorwo magĩcererwo no kwa ihinda rĩrĩ ndĩna mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano thĩinĩ wa ceceni ĩno ya St Peters ũrĩa ũĩkaine ta Nelson mĩhang'o ya wĩikia wa kura ndĩnambĩrĩria ta ũrĩa mathaa marĩa ĩrabangĩirwo hihi no tũtarĩrie thĩna umake kũringana na niĩ ũrĩa ndona rĩ kuma na thĩna wa gũtwara mathandũkũ ceceni ciothe cia gũikia kura na hau niho thĩna ũingĩrĩire tondũ tũgũbangĩte gũkinya gũkũ tene no ngari ĩrĩa tũgũbatiĩ ũke tũrehe yakorwo na gathĩna fulani nĩkĩo tũcereirwo gũka gũkinya gũkũ na ona thutha waku gũkinya na kũrehe mathandũkũ nĩ tuonire mũingĩ umona wagagu nĩ ũkwagaga kũiganĩra na maũndũ marĩa megũkoragwo magĩthiaga na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrehire mathandũkũ rĩ nĩ mĩbango ĩrĩkũ ũkwagĩrĩirwo kwamba gũkinyanĩria mbere ya aikia kura mambĩrĩrie kũingĩra kũu thĩinĩ wa mathandũkũ-inĩ kĩndũ kĩa mbere ngũbatiĩ gũkinya njĩke rĩ no kwamba kũrora kana nyuma na indo ciothe cia gũikia kura kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ ndingĩra andũ manjie gũikia kura na ndimenyete ballot papers kandi na cia kũigana kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ mũndũ angĩhĩtia ingĩre kũrĩa akorwo ndarĩ na iratathi rĩa senator na oka gũcagũrana nĩ akũnjũria maratathi ma senator meko ona na hau niho ngwĩyumagĩra no nĩkĩo ndoka ndakinya ndamba gũbanga maratathi mothe ũrĩa mabangĩtwo ma gavana tondũ twĩna kĩrĩa andũ atatũ aspirants atatũ twĩna kĩa gavana senator na MCA gũkũ Nyandarua no gũkũ Kaimbaga na Karau constituency tũtirĩ na MP koguo tũtinĩkĩo tũtainĩ ithandũkũ rĩa MP ona rĩu nĩkĩo ndiokire ndamba ndabanga maratathi mothe ma MCA na senator na governor no nginya ingĩabereka ma agents ma record ati nĩ maratathi marĩkũ ndoka namo sealing ma gũhinga mathandũkũ nĩ nginya ingĩamahe ndagĩka ciao mabe ma record nĩgetha gũtikagĩe na ngũĩ na andũ nĩ makorwo makĩũria atĩ mwacererwo mũgĩka atĩa ona no nginya ũhoro ndĩwonanie atĩrĩrĩ wĩna waraganu thĩinĩ waguo nĩkĩo muona twamba kũndire kidogo tondũ nginya ndingĩũka njĩrĩte andũ ajiai gũikia kura no nginya nyambe heane mawatho njuge atĩ nginya mũndũ ũrĩa gũikia kura rĩ no nginya korwo nĩwe wĩ register-inĩ ya ino tũrahũthĩra mũthenya wa mũthĩ na hĩndĩ ĩrĩa wakĩhingũra ceceni na andũ mambĩrĩria gũikia kura hihi kũu thĩinĩ wĩikia wa kura ũrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ maũndũ mothe me sawa nĩ tũbangĩte ta officials a UDA tondũ mũndũ wothe wathiĩ gũikia kura no nginya akorwo register-inĩ na hangĩkorwo hena mũndũ ũrenda gũteithio andũ aya akũrũ na mũndũ wĩna wathe o wothe rĩ nĩ tũramenya niĩ ndĩ ta PO kana ka agency ũngĩ fulani agents erĩ kana atatũ tũgathiĩ tũkahota gũteithia mũndũ ũcio nĩgetha hatigakorwo na mathĩna ono mamwe megũkorwo makĩonania na tondũ nĩ tuona ceceni nĩ yacererwo kũhingũrwo hihi nĩ tũkuona ũkĩongerera mathaa kana hihi ũkũhinga thaa 11 iria ciagĩrĩire kana ũrĩhinga andũ mathira na maũndũ megiĩ ũgitĩri ũhana atĩa gũkũ thĩinĩ wa Kaimbaga o ũguo mũrona nĩ twacererwo kũhingũra ceceni rĩ gwakinya mathaa ma kũhinga nĩ tũkorwo raini hana atĩa kwĩna andũ tondũ tũtingĩkiuga tũkũhinga thaa 1 kana thinaca na rĩngĩ hatirĩ na andũ no mathaa marĩa twĩkĩrĩte ma kũhinga rĩ nĩ thaa 10 but ihinda rĩu yakinya rĩ nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka then no ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri nĩ wona gũkũ Huruma nĩ hetwo ũgitĩri wa kũigana ndĩrona hena thĩna ono ũmwe gũkũ Huruma primary na hihi maabitha igana borithi ndĩna erĩ no nĩ ndĩracoka gwĩrwo kwĩna angĩ megũkorwo magĩkinya ihinda rĩtarĩ kũraya na nĩgetha ũkorwo ũkĩongererwo hihi nĩ kuga ceceni-inĩ ĩno nĩ gũkoragwo na maũndũ ma wagagu kana tondũ kũringana na ũrĩa tũrerĩtwo nĩ atĩ ceceni ĩgũkorwo na maabitha erĩ a ũgitĩri ndigwĩciria nĩ gũkorwo na wagagu tondũ nomination ici cigũkorwo cina waragania na kila mũndũ rĩ nĩ okĩte nĩgetha agĩe na haki yake mũndũ ũrĩa arenda no nginya
tumenye ũrĩa tũgwĩka ndigwĩciria harĩ gũkorwo na thĩna ona ũmwe gũkũ. Thengio muno. Ucio ni Nelson uria ni murugamiriri wa githurano thiini wa kana thiini wa ceceni ino, na toguo rona mihango yothe toguo ndagutariria no irathi na mbere ta uria ibangeirwo, na kuru thiini ni tugutaririo tukerwo ati mundu uria ugukorwo na thina wa gukuru thiini ni tugutaririo tukerwo ati mundu uria ugukorwo na thina wa gukorwo akiikia kura ni egukorwo agiteithiririo ni arugamiriri aria mari ku thiini, na koguo no tuguthie na mbere tukiriungaga toguo ngugutariirie nigetha gutigirira ati maundu maria mothe marahanika guku thiini wa kaunti ya Nyandarua ni twakorwo tugigukinyiria na njira ya waragania. Njokie kuri we Githĩnji. Muno gathani waje ndu wa riboti yo yaku, na wona ndu ungi ndugetigire twire nigetha twikare tukimenyagia mwirori uria kurathi na mbere. Rikana gathani waje ni umwe wandikitwo mohoro aria mekuigwo uri we mwiroreri, ona we ngona kaundu hiyo kwenda tumenyane kana hihi tumenye tutumire namba itu ya SMS ni 2288. Twathi na mbere na kurora horo wa maundu megie mambura ma Easter ni twamenyithio muthenya wa muthi Holy Thursday gwikagwo atia ni maundu mariko magiko tucoka twero rucio Friday kana muthenya wa gatano uria tuta Good Friday maundu mara magakorwo magikika kuri andu maranjira atiriri na ndero nyambe kugeithia andu me hare hande etagwo heho matongoretio mundu gitwo Martin Waru Matirio gwakire mucie ndero kugeithia mundu ndageithika Martin twathomaga na muno wa nyina koguo ni kiana hariri ane wano munini mwana niwe kuria kuragia reka muno Martin na andu hogeire kai riu ri he andu maraiga atiriri tariwe mundu anjuri atiriri kai Jesu agikuaga o muthenya o mwaka niguo ria very good question kiuria kiu no urie mundu atiriri niki gituma celebrate birthday o muthenya o mwaka mwaka yes. Number 3 gutire o Kristiano hatari na ikuya ria Jesu. Iriuka ria Jesu nirio riarehire uhonokio thiini wa thi. Korwo Jesu ndakuire na ariuke exactly witikie bitungire wa wana na gutingire witikie by the way tondu ne ani ngutariria hani ria Jesu akuire he maundu mahandikire muno. Wa mbere mbirira iria ciari ngunike ni cia hingukire. Wa keri muthigari waigite Jesu ti muru wa Ngai amutheca hakiuma mai na thakame. Ana njuragia andu maita maingi ria ndiraamathomithia ndiri wonaga mai na thakame ikiuma simultaneously na ti mai manini ne hinya muno is only once o riria mundu aragia mwana noguo mai na thakame na mai mabreakaga almost 10 liters thakame gacoka kauma riria Jesu aturikirio na mbaru na itimo akiuma mai na thakame the rebirth guciarwo ringi na gutua ciana cia Ngai tuciarwo tutherio kuma wa Adamu-ini uria ungi. Iriuka ria Jesu no nginya tuikare tukiririkanaga o mwaka uria tuikaraga tukiririkanaga uria twaciarirwo kana uria turirikanaga ona mundu witu angegekua ri tukiririkanaga mwaka tukaiga this is the first anniversary. Thank you muno. Hako ru Friday rucio ni twiga atiriri wa njira atiriri twarikia njira ya icora ri twarikia icora ri tugathie handu twaingira kanitha ri father kana mundu wako agitongoria igongona agathia akome na guti undu akauga acoke agituturie maru wana twarikia athi hare aratari-ini kindu ndagika temwe kana igiri aigene tuhoe rucio thiini wa thi yothe gutiri kundu kugagwo igongona ria mitha 2 wana twarikia uguo ni tukaina mathenio ma Jesu according to the Gospel of John na ni tugathikiriria ciugo mugwanja mutharabai-ini cia bata muno. Ciugo ici mutharabai-ini andu amwe ni macio na aria angi matire macigua no ni ciugo iria Jesu athiaga akiugaga akauga kwa muhano uyu niwe mamu wanyu ni nyotie na kia mwico kirigire ni igiri horo ni weka atia wathira haya twari iyo ni Friday Saturday nago tugeka atia akendekia Friday kindu gitigarite ni mathaa makwa marathira wana twarikia uguo ri ni tugakorwo na mahoya ma kuhoera andu aingi muno tukahoera nginya andu aria matoi Ngai tukahoera nginya andu aria matari etikia tukahoera Ayahudi tukahoera rutwakirira andu othe andaraca cia kanitha mahota 11 uguo wana twarikia tugakorwo na muhothi uria wetagwo muhothi wa Holy Land rucio gutirutagwo muhothi kanitha-ini uria urutagwo uthia guteithia mugunda ucio wetagwo mugunda wa Holy Land kana mugunda mutheru wana twarikio na gutire kwirwo thii na thayo igongona ni athira ona gutire koina rwimbo rwa kurikia no kwirwo mwiragwo mume muthie mukirite nginya tukona na Jesu akiriuka Saturday tukona ndarigano ni kaundu kamwe ka bata muno ni tukoragwo na gitio kana imoja ria Yesu Kristo mutharabai-ini kumuonia gitio giake na kuga mutharaba uyu tondu ambaneirio nekinai na niguo rwari ruri ruria ruru muno nitagwo kugwitu mucio anginyitwo ni gucinwa cinagwo Ayahudi angianyitirwo mbagwo mutharaba
mutharaba-ini akigarura mutharaba ugitiga gutuika ruri rwa humiliation ugitiga gutuika ruri rwa kumenwo ugikiritua the sign of victory. Wow. Nikio wonaga nginya ngari-ini citu kanitha-ini citu mutharaba ni ruri rwa gutorania na njoria Kristiano aitu mundu ndakarengarenge mutharaba wake au kueta Jesu all the way to Calvary. Haya, Saturday naguo ona gutiri undu wikikaga maundu marikika utuku. Saturday utuku. Tondu uguo niguo utuku ria Yesu Kristo ariukire. Wa mbere andu mathia magakia mwaki. Night vigil. Night vigil. Wona mwaki wakio. Thitima itire irakio kanitha. Rucio Friday na Saturday. Ukarathimwo mucuma wa Pasaka. Nona ke mucuma kiho kinene. Gigakio nginya kiumia gia Pentecost. Ucio ukarathimwo no gekirwo nguraro ithano cia Kristo. Kero Kristo no ira omothe na matuko mothe igacoka igathecerio mucuma-ini ucio. Ugacoka ukanyitwo kamundio kuma mwaki-ini ucio ukaingirio kanitha-ini andu makiragwo uyu niguo utheri wa Kristo. Tondu Kristo oka ni aninire nduma utheri ugikatea kioneka. The resurrection of Christ ikieheria kimena ikirehe gikeno. Iriuka ria Kristo rikinina kindu kiria gitendekaga gigitua kindu kiria kiendekaga. Wona twaima hau twaingira kanitha-ini tukorwo na mathomo ta 11 na muno makiria mathomo from the Old Testament na he githomo gitatigagwo the transition ya ciana cia Israeli kuma Misiri uria mathire matuikanitie nginya makiruga rũĩ rwa Jordan na githomo gikoragwo na thaburi. No wona twakirikia mathomo ma kirikaniro kiria gikuru tukaina kumio tukahura ngengere cia kanitha tugakia thitima because kirikaniro kiria gikuru ni giathira kirikaniro kiria gikuru ni gioka na Christ has risen. Hallelujah. Atari karwo na tukaina hallelujah tukaina hallelujah. Ni muriuku na ndagacoka gukua ringi na tigukua kuaga ni kuririkana turirikanaga ikua riake. Ona twariki uguo arutwo akira ni ngukurite ni makibatithagio mabatithagio magirwo ni kubatithio rucio tuko no ciumia icio ciothe mugwanja nginya kiumia gia Pentecost kuringana na wagiriru aritu wa batiri na program ya cia missionary ni kuonekaga hari hangiriru magikibatithio na kindu kingi kia bata kia mwisho muno na ningwenda ndirikania andu rucio na ithue ni tucokeraga utuku mihitwa itu ya ubatithio. Koguo ni ukorio ni waraga Saitani ukaiga ni ndamurega na ciĩranĩro ciakwa ciothe na kiria giothe ndinakio na ni ndarega na ni ngwitikia Ngai Ithe Mwana na Muoyo Mutheru na witikia witu tukaumbura na tukaregana na Saitani na maundu mothe tugathie na mbere tugakungwira igiuka ria Yesu Kristo. Sunday ni guthie kuona oira wa Kristo ndariho ringi na ndagacoka gukua ringi. Atumia ni mathire rucine mbere-ine na makiona ndariho ni muriuku. Yes, Kristo muriuku. Monday no cio niwe tuguturira riu yo na tukameta 80 days tugacieta octave. Icio ni thikũ 8 cia gukungwira iriuka na miario ria gwetagwo iria Jesu yonithanirie niyonirie kwi Lazarus gwi Thomas niyonathiririe kuri arutwo ake riria mategaga thamaki ni akorire arutwo ake nduma-ini tukoragwo tukionio uria Kristo we mwene ariukire tondu gutire mundu by the way ni nguga giki ngirikia gutire mundu wonire Kristo akiriuka amwe gutire mundu ungiuga nionire Kristo akiriuka. Kiria tukoragwo nakio ni testimony cia andu aria mamonire na nikio wonire mathie mbere-ini matiakorire mwire makorire matama ona uria wathire wa mbere akuga mune kumuia mamuire no ndiramuona Maria Magdalena nake akimumira akimwira tiga gwetha mundu uyu muoyo kuri aria aku. Haya kiuria hinda riri ya Triduum niki twagirire kuya turi ta Kristiano, what is the significance neti egio ya nginya umuthi na uria kuhana umuthi tungithoma kina hindi ya Triduum hindi no Jesu atukani anyitwo atandiurwo athenio oragwo what do we take? Kindu kia mbere o Kristiano ti muhuthu ni muritu muno na Kristiano no nginya tuikare tukirutagira maundu-ini mothe na twinyihanirie na twike kiria Kristo endaga na tumukobie to tutingigituika take ri no twiriririe kuhana take na gwika maundu uria we mwene ekaga. Yes, riu ri ndera turekererie hau nigetha kama gwako rikiure kimwe coke tukirikie nigetha tuthie monoronge wa studio ro tafadhali cia siasa mwirore wendi gukoria siasa no ngurio na cio. Of course. Yes, urona rera rihana atia gwikaire atia no ngumenyaga tumathomagira bahasa uria kuhana no kuria a Kristiano andu othe metikire kuiga thayo. Bururi wa mbere ti mwega Kamau na no twitikanirie ti mwega ungiurora
na ndirari guthomithia ndo Friday o kibira turaroraga the state of the nation the socio political economic umuthi aciari ni ingi muno mararira ni ndo uria ciana cia iretirwo macukuru umuthi ni andu ingi muno mararira tondu na mati marahil from the covid layoffs umuthi ni andu ingi mararira tondu na matiramenya niki megwika politically tugakonda president urehera wabici na ndikwenda gusaturate kiria ndaria no ena mundu ara support koguo rera tutingiuga no kiria tungiuria andu ni kuhoera bururi kuhoera tongoria bururi na kuiga thayo mbere wa githurano thiini wa githurano na thutha wa githurano na aria marathie nomination mahotwo metikire na matigetikire kuruta fujo. This country is ours and nobody can touch. Asante kabisa. Wakinya sande kana ginya mande na watu roria tegeka nitumia tu ginya mande koguo kuma sande nego kongoira wenda kondora bypass sande riu no ndware umuthi ndingire no ngendwara haria tunyua ndawa ndingithie ona rucio koguo riu no ndwarire sande nigetha tucine mbaru cia thenge no tugathie rere sande no tuthi kwa Njogo Kimakia sande tugakerura of course ndio mwana hano tumesia tamaraitu ya mthenya wa umuthi ya Inoro rucini mthenya wa umuthi kuria Cristiano ni mthenya uria twitaga gatatu kana gatatu karaimako kana iria itagwo riri kana iria tugaga Holy Thursday na niguo Jesu arianire irio ciake cia muthia na aruto ake koguo no igwa maundu macio mothe na bata wamo thini wo turo itu tulita a Cristiano haria hothe rinda gukwendera mabra mega ma Easter ni tuone na mthenya wa keri ya tafarira ya Inoro rucini happy Easter. Happy Easter from the bottom of my heart. Na kama ule nyarenda kwariria wa ihura nyenda kuheana statement ya gogoyo kuri mundu gwitwo Ndiritu ihura ndikane akoroka ndara kuigua Ndiritu geithika ndatigire wathi gwatha cai wa ibango ndarigo kai wa boya tarakurora waihura tindekete turoka kuri wethira kaida gatari kuraya oge na thigo konjaga Ndiritu ego tha cai wa ibango na ukubora kalma ate As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Nyandarua nĩ tũthĩnĩkĩte mũno. Indo citũ cingiraga mĩhuko ya andũ no kũrĩa irarĩo. Arĩa tũtũmire matũrorere nao no gũcũnga ikĩrĩo. Nyandarua ĩrabatara seneta wĩna megutha, seneta wĩna kĩo, seneta wĩna mayũ. Ũkũhota kũrora indo cia Nyandarua agacikũrĩra maitho itikarĩo. Nikio niĩ John Muhea wa Methu nderutĩte. Ngĩkũhoya kura yaku ya seneta wa kaunti ya Nyandarua. Tũrora indo citũ, tũtigĩrĩre gũtirĩ kĩndũ kĩahũthĩka ũrĩa gĩtabatiĩ. Nikio tũrauga seneta ũrĩa wagĩrĩire mũno Nyandarua nĩ Methu. Ũguo ithuothe tuge kaba Methu. Nyandarua kaunti yothe tũrathura seneta Methu. John Muhea wa Methu. Kaba Methu. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafaidi njia za kuwatch game hata iwe nini.
Fan Mtruu atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan Mtruu ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba, liwe liwalo. Juu kama una doubt timu yako, we si Fan Mtruu. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Nejo ndo gwitikia undu uyu ni ta kiroto gugwetereire muno nigetha ngwire na riu ihinda ni riakinya ni unjuragite ngoro ni ndeciragia ati ni ugacenjia wahikia no ni ndahitagia urenda kuhenereria nigetha ukorwo kioya nyumba yakwa ithe ti nyumba eno yakwa urenda uguo niguo ubangire. Safaricom Investment Cooperative riu ni macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ino ni Project Prime 8th acre urendario na bei ya thina ya mwanya ya ciringi 229 tu na kwina malipo ya pole pole na phase 4 na 5 itigaritie broti nini muno. Wega muno ni ndo agwetekera gutwarana na ithwe ni ramenya muthenya wa muthi niguo kiama kia UDA na ciama ingi irakorwo ikitabania ithurano cia wa murani na nitukoretwo gikurehera atangathi itu na andikitwa mohoro kundu gutiganite aria marathi na mbere na gutumenyithia oria kuria mari marona gugitabanio kana mibango eno kana mihango ya ithurano cia wa murani cia kiama kia UDA igitabanio. Ndenda tuthie nginya kaunti ni ya Murang'a kuria tugucemania na mwandiki wa mohoro gwitwo Victor Kinuthia. Victor Kinuthia kuria Kiharu ni ku kaunti ni ya Murang'a na Victor no gitwire kuna kuo kuhana atia tondu nituthiete kuria Kajiado nituthiete kuria Karao tugathie kuria nginya Laikipia no tutitoroka Murang'a nitwagukora kuhana atia kuu kuma rire rokire kuo. Thengio muno Njoroge wa Githĩnji na nĩ motoguo wauga nĩ ndokire gũkũ mĩhang'o-inĩ ya kwĩrorera ũrĩa ithurano ici cia wamũrani cia kĩama kĩa UDA ratabanio na mũgarũ na hau kabere ũmũthĩ andũ matireyumĩria ũrĩa meyumĩragia rĩrĩa rĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano tondũ gũtirakorwo na raini nene na mũndũ aroka ũmwe athuranĩte agacoka agathiĩ no mĩhang'o ĩno nĩ ĩkorirwo ĩgĩcererwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrekiura na mbura nene ĩrĩa ĩrokire kura ona gutuika ni yambiriirie na andu ni marikitie gugiikia kana gugithurana na icigo kana MCAs nio merugamitie ingi muno na kiama kia UDA kana nio mari aingi na icigo cia ubunge cia ubunge guku Murang'a ni mugwanja na mwena wa mathio ya ni kuithurano ici gukorwo igikwo tondu kwina huraniri eri na mwena wa Kangima hamwe na kuria gicigo kia ubunge gia Kigumo na ni tugukorwo tugithi kuu guothe no ndagika ino turaria nawe twi horo-ini ya municipal ino ni wadi ya township guku ni Kiharu ngwenda twaranirie na amwe aria marikitie guthurana kuhiriria haha baba itu ambiriria na ritwa riaku twire mihang'o ino iratwarithio na njira hana atia. Amaretwa makwa muthikiriria Wainoro amaretwa makwa ni John Ngugi Mwangi na ndakana tondu ndoka ndakora kundu guku gutire raini ndoka ndathurana kaundu karia ingiuga no register korwo kwina andu aingi ndirakorwo egeikara muno mundu angikoneka haria ri uguo korwo kwina andu aingi nitungiathi kahora muno no uria maundu marathi kwa ndagika ino makoretwo magithiga kwagiriire na tutingiuga ni kuru uguo maundu macio mena waragania uria kwagiriire. Ritana riaku kuri andu aria mena kuu maretigira kwaga guka tondu kwina raini ukumoria atia? Ingienda kumera meyumirie ni tondu it is a democratic right mundu wothe ni abatie gucagura mundu uria arenda tondu waga kumucagura nikio ukumugwithia uguo it is democratic right he mundu wothe ungikorwo yena ya Murang'a eyumirie oke tutabautithia andu aya. Thank you muno twaranirie na muikari ungi wa Murang'a ukwambiriria na ritwa riaku twire nawe ni ukinyire ndiuka ni uthuranite na mihang'o ino wone igitwarithia atia? Hama ritwa makwa njitagwo Gladys Wambui na ndi muikari wa guku Murang'a town ni ndikitie guthurana na ndakora hatari na andu aingi
na ndahota kurorwo register-inĩ na ndahota gucagura mundu ria ngwendaga gucagura. Ritana rĩaku kũrĩ andũ arĩa matarĩ marokanĩrĩrĩku? Niĩ no nyende kũria arĩa me mũciĩ magerie gũka nĩ tondũ ona hatirĩ na raini na moke nĩguo tondũ andũ aya othe nĩ aitũ metĩkĩre gũka tũmatuithanie cira na kĩama gĩkĩ gitũ kĩa UDA kĩhote kũgĩa na mũndũ ũrĩa ũkũhota kũrũĩrĩra itĩ icio cierĩ kĩa women rep na MCA ũrĩa tũngĩenda. Asante. Thengiũ mũno Njoroge, ngwĩciria nĩ wakĩigua cio no amwe ya aikari arĩa twaranĩirie nao makiuga nĩ marona mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio wega, na wona tauma haha tũgũthiĩ kũrĩa toguo ngugĩte tũthi kũrĩa mwena wa Mathioya, tauma Mathioya tũhĩtũkĩre hau Kangema tũcoke tũringe kũrĩa mwena wa Kĩgumo, na hwaĩ-inĩ nĩ tũrĩkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo na ĩgũtwarithio na mbere kũrĩa kura igũkorwo igĩtarĩrwo kũrĩa mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Keno, na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ taũni ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia, ngũcokerie mwaro. Nĩ wega mũno Victor Kenothia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tũkorwo tũgĩeterera mangĩ maingĩ makĩria matũra mau wagweta marĩa ũgũkorwo ũgĩtuĩkania mwena mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kabiru. Tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Narok nĩ atĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Narok na kĩama kĩa ODM ũrĩa nawe mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moitalel Ole Kenta nĩ ahinyĩrĩirie ateti na mũingĩ kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya wamũrani wa ciama. Kenta aigĩte atĩ mũteti ũrĩa ũkũiguĩka akĩhũrithania aikia a kura ndekwamũkĩrwo wega mwena ũcio wa Narok. Tunaenda nomination na tunataka amani Narok. Tunaona mambo vile inaenda Nakuru. Sisi watu wa ODM tunataka amani. Na hata wale wa UDA ambao wanajua kulete furugu wapeleke furugu palingine sio Narok. Hatutaki mtu alete furugu Narok. Kama mwetu kufanya siasa ya amani, mwende mfanye malingine sababu sisi hatutakubalia Narok ilete uchafu. Muthia wa mohoro na njira nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ũguo nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ na marĩa megũkorwo makĩrora mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro ũcio wa ithurano cia wa mũrani. Rĩu rĩrĩa gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũnitanie na mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Wambui. Mike Jenga, good morning. Good morning my brother. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno ndina kaũru no nĩ mũhwa ndaigua waikĩrio wa ihũra ĩ. Wa ihũra nĩ ndaigua na nĩ kwenda gũcokeria mũguĩ ũcio harĩa waumire. Munengere atondo kama ndari araima huko na gucika ndeka mau aigue nigetha agithie bypass amenye ni acokerio. Wa ihũra gwatuĩka wakorwo harĩa wĩnyitĩrĩire poesha. Ni hena kaundu kamwe ngweka. Yes. Riu ndiriraga Kamau thiri ciakwa. Tondu twacemania na Kamau akiuma guku. Yes. Eguthiite gutwara thiriga. Thiriga. Ngari-inĩ. Riu ndamwira ndĩrenda kuoya kanyamũ ha ngari-inĩ. Njoke. Aiga nĩ cai wathi kũgĩra wa ibango. Thuri ta Kamau kũigagĩrĩra thuri tani Kenya. Riu mũthĩ ndiramenya nĩ mũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ wa ihũra mwena Jenga. Ũhoro wa ithurano ici cia wamũrani iria tuona twaria na andĩkithio mohoro kũndũ na kũndũ nĩ ũhoro ũcio nĩ wanjĩrĩra gũtika maratathi nĩ megũcereirwo. Rĩu kĩharo nĩ kĩanyu niĩ ndĩrenda kũmwendera weekend njega. Mambura mega ma Easter. Tuonane na inyuĩ mũthenya wa kerĩ Ngai atũkinyanĩria. Asante ũndũ ũmwe we na family yaku twakamwendithĩria happy Easter. Thank you very much. Na tũgĩthiĩ na mbere gũkĩhoera bũrũri ũyũ na gũkĩiga thayũ. Thank you mũno. Asante. Asante sana mwĩroreri witũ na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV kuma Kirinyaga kĩrĩ Biroiro kĩrĩ Njahi na mĩtambũrũko ya Nyandarua tukauga thayũ nĩ tau Michael Jengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ njamba wĩra. Good morning. Juga harĩ mũcara wa Kamau 10% nĩ batiĩ kũrĩaga to nginya kwa redio akĩhũthagĩra rĩtwa rĩakwa no nĩ mũrũ wa maitũ nĩ arĩ mũndũ ũhikĩtie sister yake rĩ etagwo Ndĩritũ. Okay. Nĩ your brother view. Mũthenya wa mũthĩ Jenga twenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩrĩa twatĩ ithurano cia wamũrani no kũratuĩka atĩ Jenga rĩu nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya atĩ ciama nĩ cirĩ-ine ciama Jenga nĩ irĩ ene rĩu icio nĩ tũgũkorwo tũkĩaria. Tũkwambia na kiugo kĩa Mwathani Johana 14 kamũhari ga 6. Johana 14 kamũhari ga 6 ĩroiga nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩyawa atagereire harĩ niĩ. Johana 14 kamũhari ga 6. Jenga ageni aitũ arĩa twĩna mũthuri ti Jenga Mwethi mwarimu
na ndio kanda kugweta uria kwagereire. Karibu sana. Ni wangweta wemba wale macio no ritwa makwa tagwo Njenga Mwethi mwalimu ndi mwalimu. Wewe mwalimu? Ndi mwalimu muthingi kana secondary? Secondary. Na wale thino utongoria wa KUPPET na riu ndiri okuo. Mundu ndaritaga aca no ndugithomithagia? Ndithomithagia. Mundu athurwo giturwo gia gutongoria rimu ri aheagwo Secondary Teacher Service Commission. Tondu ucio no utungata wake wa mwalimu. Muraga issues cia utani? Muraga issues cia utani. Koguo mundu ndaritaga no kurisainaga from the Teacher Service Commission. Totaru ni tuli 10 atongoria a national KUPPET atatwaitu ni members of parliament, sitting members of parliament as I'm talking now. Na no mararingithia kanyamu tondu ta chairman etagwo Boko Miremba, the best rated member of parliament wa Muhaya, munyinyi wakwa uria andu mangaga ri onake ni member jaguti yako onake ni member of parliament wa kule Bomet Central etagwo Lena Tonui, mutumia uria uhuragia mucarisa kuria Bungoma women rep onake cio tukoragwo nake. Koguo nanie ndathi kuria Kaveta Mai Giturwari tondu ndirathurirwo last year another term for 5 years ri term yakwa igathira 2026. Koguo gukorwo ndi members of parliament na ngirumagira na no nguthii na mbere na gutongoria na kurora mbia cia rimu no nigikiro national treasurer KUPPET. Ndona KUPPET ni riu tuwe nati ya association ikani aturaga kana imi association no ya ti association itu ti association itu ni irugamagirira yaragiriria rimu a secondary na colleges kuna post primary. It's post primary. No ega na uri wa kiama kiriku? Yindi ni wa kiama kia Jubilee. Tondu umita Kiambu? Nyumita Kiambu na kuria ngakiuma kuria Kabete. Na Kabete kiama kia Jubilee nikio kiraria turugamirite turi atandatu thiini wa nomination. Na kuratukate nomination cia nyumwe tigita gucoka kwa Jesu Kristo utio muramenya? Tutire turamenya no turamenya atiri na cia kada twara athuri we aca tutire na ihoru o mutaratara uria tukwirwo turumirire tondu bothe korwo UDA iga obothe mundu akora na certificate na mwende mena cio muko no nyu mutire muramenya tutire turamenya kinya rira ukario thuthaite no ningi tutingigithii biori mweri 21 ko 21 hagu ndi tutotoy koguo ni mwetereire uria mukero uria tukerwo. Asante. Ningetwe na wakili Charles Munyui. Karibu sana. Asante sana. Uri oho? Muno. Na chat ucio ni mwaga muno. Kiratu ni ubyo kione. Na ndama yanike kamera gucio kana mu mucajanye na nje kana njehere. Atiriri. Utiri kindu kiega to kore tutarugamite githurano. No na njagwe hai. Eyo inakea aterugai. Na uncle ezitago uncle Fox utarugamite githurano atere mundu akamera toya ndwe thogirio ni andu mekundo kumenyithio uria ukihana thini. Karibu sana Munyi. Thengio muno. Tukana twi guku university no ya Kimurito gakihe andu uhoro na especially ria tutari na maundu ma urugamite ndu ni ukomagia maundu mwena umwe no utakire ugamite ni hota kurunga ndeto na njira ya agirire na njuge ndagekena ni gucemania na muthuri utu twacemania no ndikimuiguaga na akirio niba Mike ni ukwe Kavete na Gikuyu ona Dr. Stanley kana Robert area magnet aratakwa ta Robert othoma nake ku University of Nairobi brother Stanley tuligagwo kana ni Kavete kana ni Kiamba tondu Karura oneria twekaga delimitation twarehete thina muno hindi ya stanu tugaga sublocation ni ya Karura tondu sublocation ni the smallest unit ya delimitation yago no gucokio Kiamba no niguo tukorwo tuli kindu kimwe tondu gutingituka kwina Karura ya guku na Karura ya na kuria
Oria ona mathai ma Tanzania mathai ma Kenya no tukakiuga no mihaka ya kisiasa kana ya administrative no mihaka. So Kiambaa na Kapete ni kindu kimwe. Ngiuga gwitu ni kwega, Kiambu county ni kwega na kuo. Rathio wega. Arano urakigwa ni iragithii na mbere igiakagwo. Kindu yake no maguta. Magutwarithia ngari. No ko no moneke ma matatu ri ni ngwiciria ndo yangi no mathie maguru hanini onao. Kana tiguo. As long as public service ni rathie, I think it is bad, but it would be worse koro matatu itirona ndithuru. Acio marakihold maguta dikane marenda manywe kana meke ate mundu othe urahithira andu maguta ati niguo magie goro. At a time like now tumete covid ni andu mena mathina maingi uri mundu ucio ni aria maharukagio na makagwa ate na mwatu na magekwa ate ikio mwatu-ini waikio mwatu-ini tondu you are not a human being. You are not a human being. Anything it affect cost of living ya mu Kenya thaisi hinyiririkire na njira yo. Na we ni uramenya ati you just want to make an extra shilling. That's what you do. Why are you doing all these things? Where do mundu ago no ukoro kikarathini wa society na twina thaisi. People should be empathetic. Umenyia kaundu kau weka fine thirikari ne kublemo but you are a major cause of this problem. Ni ndaka na petrol station ni ile gatiriri. We na ko wigitanga wina ukuyuri tagi tugure gukira girisi igire kana emwe wethie kai maguta ningiro cio garara ni tandu ari angi gutire wadana wake no gucia andu mekwenda magicirio uguo tutwarana tukuya na mathina tukagia hamwe tugatwarana hamwe ta society maundu makiagira futhi woka tugakorwo ningi bad turatwarana kindu handu hamwe tondu maundu mama magutaru nageria uka ukutirokeka ni toto ya petrol station mena yeri raini cia ngari ta hana raini just next year koguo gwiciria these are issues that need resolving urgently. Sasa jenga kanyamu ndago ikiria thimu-ini yaku no tuko tukirora andu maretwo riri returning officers returning officers no muno county cia Gikuyu uko tukimarora urore Nyeri urore Kiambu urore Nyandarua urore Naikuru urore Laikipia urore Meru urore Tharaka Nithi urore returning of sub county nominations officers macoke ukorwo ukirora returning officers niguo andu makimenye mwamenye horo haria uhorori nijue ni tuguciaririria kaira gatari kunene na muthuri Njenga no ukorwo ugitwe muno cia githomo ni tukoretwo tukiaria muno uhoro wa githomo na theinie wa bururi wetagwo wa Gikuyu ati asoso makuire mahigana ciondo mathukuru twathondeka matuo national schools leu ciana citu monagira thukuru icio makihituka ni njui hau ni gutwira ni atia na tugwika atia tucenjie githomo na muno ona theinie wa Kiambu na kundu gugwitwo bururi wa Gikuyu nduita bururi wa Gikuyu tondu ucio niguo twaragiria na kou nikuo twagirwo no ko tukirora muno tugikuria rucini rwo muthe kuma thaa 11 ni kwanjiriirie gukorwo gwikio kura ni undu wa party primaries kana kindu gigwitwo wa Murani na kwina county 13 iria cigukorwo cigithie gucaria kana cikinominate governors ao kwina county 18 iria cigukorwo cigithie gucarania na senators ao kwina county 36 iria kwina party primaries ya UDA muthenya wa ira ni turaiguire kwina ngui hana haria na muno mwena wa Embu sokete tukaigwa ona Sosion uria wagweta jamba ya wira ni ndaigwa ku kwao nakuo kuri ona kaundu Sosion akiuga ni akorana na mavathanduku mekiritwo kura cia uria marahuranira nake no turicoka turanie kumanagia na haha ri ODM ni marekire nominations ya muthenya wa ira na andu megwitwo Wiper kuria Mombatha ni ndaiguire na no marekire nominations yao no ni tucoka turanie Jubilee ni kikiraria kiria kingi togo jamba ya ira auga tukutire kuramenyekana riria nominations ya Jubilee igekika
no nĩ njũĩ nakuo ona cigĩkĩka no tũgũcarania na arĩa me kũu. Wa mbere twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Embu, twambe tũrore ũrĩa ũgũikarĩte, twambe tũrore ũrĩa mebangĩte kumanagia na hau, tucoke nyingĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro wa Njũko wa Kĩmani ũrĩa nake wĩ kũrĩa Embu. Tareke twambe tuigue Embu kũhana atĩa. Thegio muno otaguo wauga guku ni kaunti-inĩ ya Embu kuria twambite hama cukuru-inĩ wa Urban Secondary kuria mihango ya ucungi wa miti ifati gukorwo igithii na mbere. No undu wa mwanya wiyumiritie thiini wa kaunti ya Embu tita kaunti iria ingi mihango ya ucungi wa miti ndiri irambiriria ni gukorwo kuma thinacara cia rucini twatinda tukiriunga ceceni-inĩ itiganite na undu uria uronekana ati gutiri undu urathi na mbere. Giki ni gicigo-inĩ kia ubunge kia Manyata na ni kumwe gwa kuria ucungi wa miti ifati gukorwo igithii na mbere thiini wa kaunti ya Embu. Icigo cia ubunge inya nicio ifati gukorwo igitabania mihango ino ya ucungi wa miti kuri githurano-inĩ giki kia wamũrani kiama-inĩ kia UDA na icigo ici ni giki ndauga kia Manyata, Runyenjes, Mbere North na Mbere South. Na to uguo tu ceceni 517 nikuo gubati gukorwo gugicungirwo miti thiini wa kaunti ino ya Embu thiini wa icigo icio cia ubunge inya. No undu wa kumakania ceceni nicio tuthite ceceni 6 na gutire undu turona ugithii na mbere thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Manyata na hihi tukirigirira guthi icigo-inĩ icio ingi tutakiuka undu tocio no gukorwo ugithii na mbere. Na uria urona thutha wakwa thiini wa cukuru ni andu matukanĩirwo, andu mararigwo ni atia kurathi na mbere ni gukorwo cukuru nduri urahingurwo. Maobitha a kiama kia UDA aria mabati gukorwo magitabania mihango eno matire marekinya. Uguo ameba a kiama kia UDA aria mabati gukorwo magicunga miti kuri atongoria ao thiini wa githurano-inĩ giki kia wamũrani ni gutukanĩrwo matukanĩirwo tondu matiramenya ni atia kurathi na mbere. Na tondu ndikwenda kuga uhoro ucio, reke ume kanua-inĩ ka andu aria mekinyitie guku. Uhoro waku we mwega na hihi ukire guku thaa cigana na ni atia kurathi na mbere? Mwega mbitagwo Ann Kagendo kunira makana ndo tukinyire guku kiroko kia thinacara na guti undu urathie na mbere. Tweterete ngige mathanduku ma gwikiria kura mauke guti kindu torona ikithie na mbere tukarigwa ka ku ithurano itirire kana ikuthie na mbere. Na nginyagia riu gutire mundu monete kuma kiama-inĩ kia UDA kana mo ofitha wothe aramwira uria kurathi na mbere? Asa guti mundu tumenyithitie tukirite ugu tuyatukanire. Hihi ukumete ku nigetha uke gucunga miti? Nyumite kurasa muno, nyumite wa Kimangaru ngauka ngiaia guku. Kuigua maundu maya ni tamarugamire undu ucio urakuhutia na njira hana atia? Ni uraigua tukanĩirwo, ni uraigua maundu mahana atia? Niguo ni muvinyiriku ngariwa kako gutai na kiama kia UDA kirathie na mbere kana ithurano cia UDA tirathie na mbere. Ugu ni niguo ni mutukanire. Nake mutumia ungi wi haha hihi no atutariria twire nake ukire thaa cigana na kundu we wonete mundu uramwariria kana mukorire ngeti hinge no muhinguriire kundu mwirigireire guthii na mbere? Mbetagwo Cicere Karemi, tukire ava kiroko kia thinacara twauka twakora ngeti ni mvingure na guti mundu anayo riku ukire gutwariria. Riu ni turarigwa atiriri mundu uria uvatere guka gutwariria nuriku kana uria uvatere guka gutwira uria kurathie na mbere kana ithurano gaitirire kana uria tungika ni twika atia nundu tutiramenya uria tukuthie na mbere. Ni muguikara ha nginya mweterere kana ni mukuona mundu wa kumwira kana? Ni twikarava nginya tumenye uria kurathie na mbere, agakorwa ni ciatira tumenye ni ciatira, agakorwa ni tukuthie na mbere watha iria igauka nirio tukarugamirira ithurano nundu guti mundu nginya umwe nginya thai no tuvuririte thimu kana guti ofisa ukite nginya ava gutwira uria kurathie na mbere. Riu ni turegua tuyatukanire tukarigwa ni kuthie atia. Thegio acio no amwe acungi miti kana aikari a
county ya Embu aria mari kiama-ini kia UDA aria megutanyite ni meguka gucunga miti na no akigwa ati ni matukanirwo matiramenya ni atia kurathi na mbere na ngikuririkania mwiroreri wa Inoro TV ririkana hawira mathaa 24 matari mathiru ni kurari na thigithigi kuria kuronekire giko kia mathanduku kana indo cia ucungi wa miti cia kiama giki kia UDA guku county-ini ya Embu igithukangio ni kurari na bitika ni kurari na maundu macio ma kuiguika nginya miaki irakio kuracinwo mathanduku marathukangio indo icio cia wikia wa kura higute kumenyekana kana nikio gitumite maundu maya marugame mihango eno erugame na atongoria eri aria ne akuma guku na umwe wao ni uria retha giti kia governor ni John Mushiri ni arasamonirwo kana ni ararutirwo watho ni kiama giki kia UDA na ni atanyitwo gukorwo gikinya muthenya wa Jumatatu kamiti-ini ya mitugo na mitaratara kana mitugo ya wikia waku ya githurano kiama-ini kia UDA no cio nginake ni muteti Norman Nyaga ni matanyitwo gukorwo magikinya kamiti-ini yo magitaririe niki giki kirathire na mbere na ngikuririkania ni ate county ya Embu kuri na atongoria eri aria marenda giti kia governor umwe wao ni Cecily Mbarire na aumite gicigo-ini kia ubunge kia Runyenjes wa keri ni Shodakwira John Mushiri uria ni mubunge wa county no ya Manyata onake ni araitira matagiturwa kiu kia governor acio eri maramereria giti kiu kia governor kugerera tigiti kana magitanya ni mekugia na tigiti wa kiama kia UDA macio no marathi na mbere gukunuka guku kwina angi maramereria mata giti gia senator na kwina angi maramereria mata giti kia women rep uguo no tuguthi na mbere na gutariria makiria maundu maria marathi makiyumiragia guku county-ini ya Embu ni tuguthi icigo-ini cia ubunge itiganite tumenye kana hihi uria guku gicigo-ini kia ubunge kia Manyata kurathi na mbere noguo icigo cia ubunge irathi na mbere kana hihi mihango eno ni rugamire kana ni atia kurathi na mbere ni gukorwo tutirona nginya maofitha akiama kia UDA ceceni-ini ici cia wikia wa kura ona nja ya cukuru no wona andu no kurugama marugamite mararigo ni atia kurathi na mbere uguo nginya gihinda-ini riri macio nimo marahanika ni njitago Wanjiku wa Kibani gucokia studio nĩ ngatho nyingĩ mũno Wanjiku na nĩ otoguo wauga muthenya wa ira nĩ kurari na ngahĩha mwena ũcio wa Embu kũrĩa nyingĩ mathandũkũ maronekire magĩcinwo hamwe na maratathi ma kura na nĩ njũĩ gwa kahinda gaka Wanjiku ĩyo yuma hau kabere rũcinĩ rĩrĩa gũkwanjagĩrĩria nĩkuo megũthiĩte na cameraman witũ magĩthiĩ magĩcaragia kũrĩa icigo itiganĩte kana nĩ kwanjĩrĩirie gũikio kura no rĩu ndĩrenda tũnyitane na Wanjiku ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Embu atwĩre kumanagia na rĩrĩa akiuma kou na rĩrĩa gũtakwanjĩrĩirie nginyanagia na rĩu nĩ nderwo atongoria amwe nĩ manjĩtie gũkinya Wanjiku angĩkorwo nĩ ũranjigua rũcinĩ rũrũ ũgeithĩke mũno na ũkĩnjĩre Embu kũhana atĩa meharĩria marathi atia kana kura nĩ yanjĩtie kura nĩ cianjĩtie gũgĩikio nĩ nderwo mũndũ gwĩtwo Murkomen nĩ arĩkĩtie gũkinya mwena ũcio no nyende ona ũcoke ũtwĩre returning officer ũrĩa ũrũgamĩire gĩthurano kĩu aretwo atĩa na kũhana atĩa Wanjiku Wanjiku agĩkorwo nĩ ũratũigua kuma mwena ũcio ũngĩ oĩkũ ũrĩa ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Embu nĩ tũkwenda kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere indo ici cikoragwo ithondeketwo na moko ma andũ koguo nĩ njũĩ no delay nyinyi nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Wanjiku kahinda gatarĩ kũnene na agĩcoke akorwo agĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere he ũndũ ũmwe ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora o kũrĩa twathiĩ o kũrĩa twathiĩ o kũrĩa andĩki aitũ a mohoro marĩ nĩ tũrĩaria nginya na Julius Kareithi no tũrĩkorwo tũkĩaria na Wanjiku o rĩngĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩ tũkwenda kũmenya returning officers arĩa me kũu nĩa na kũhana atĩa njamba ya wĩra nĩ tũrarora otoguo ndakwĩra returning officers wethe njenga tukirikia nominations andu meko makimenya ni ene ciama tukirikia uguo tondu no me maundu ma mari thĩinĩ wa public domain tau no nyenda ukimenya indo kiuga
Wanjiku aliko ali kaunti Embu tasiri ona ndero Wanjiku ni acoka Wanjiku tayari Wanjiku geithika muno rucini rwa muthe wa mbere twambe tuge wira mwega muno muraruta mwina team ngima iria iko mwena ucio wa Embu ni tuona hau kabere ni uguthiete ceceni tiganite kuria andu makiyumiritie guikia kura na toigwa makiugao ni maramaka tondu ni mararigwo mihango yo ikwanjiria thaa cigana no gwa kahinda gaka ni ndero mihango ni yanjiriirie twire kuhana atia ni ndero Murkomen nake ni arikitie gukinya kou na ngahi haire irari kou muthenya wa ira hihi ground hana atia Thank you Mike otogo wauga ruma undu ni mambiria gucokereria hau kabere togo mwiroreri ona ni ati kindu themwe na ndagika ginya 50 gutiri undu guguthiaga na mbere county ni in fact no ndige ginya ihinda-ini riri gutiri undu urathi na mbere aikari aya mambite kambe kana mambite hama ceceni-ini itiganite thiini wa icigo cia ubunge kuria mihango ino ya uikia wa kura wa Wamurani county ni ya irathi na mbere no ihinda-ini riri uri ngienda gukwira Mike ona ngirora thutha wa kuria kurathi na mbere ni ati mathanduku ma uikia wa kura ni mambiriria kuoyo kuma wabici-ini ya wabici-ini cia commissioner guku county-ini ya Embu nicio nicio urona ngari nicioka ngari cia ukui wa muingi matatu niciekirwo mathanduku maya nigetha ituike cia guthii mena tiganite nigetha aikari a Embu matuike aguikia agucunga miti githurano-ini giki kia Wamurani kiama-ini kia UDA uria urona mathanduku marathi na mbere makiumaga nigetha aikari magituike kana aikari a county ya Embu matuike agucunga miti kana guikia kura ririkana muthenya wa ira guku county-ini ya Embu nituronire giko kia guthokagia wa mathanduku maya itiganite cia wikia wa kura ni irathukagio hihi no ukorwo nikio gitumi kia iria gitumite mehaririria maya kana wikia wa kura guku county-ini ya Embu gucererwo na ndagika itari kuraya ni tuona mumbunge kana senator wa kuria Elgeyo Marakwet niwe Murkomen ni gukinyia gikaro-ini giki na niwe watuma gwikinyia gwake ni gwatuma mihango ino yambiririe uguo ni kuga ati aikari a Embu megwikia kura macereirwo na ririkana ati guku county-ini ya Embu kuri na icigo kana ceceni cia wikia wa kura icini 517 thiini wa icigo cia ubunge inya iria ni Runyenjes, Manyata na mbere ya muhuro na mbere ya rugongo icio ndicigo kana icio ni ceceni 517 nicio mihango ino yothe irathi na mbere na uguo iguthi icereirwo rukire kurathi na mbere ngari cia ukui wa muingi na matatu irabokerwo nigetha ceceni icio igituike cia gutwarirwo na nigetha aikari ririkano na aikari amwe twarikia kwaraniria na hau kabere ni marauga ni manogire ni gukorwo marokire tene no guti undu rathi na mbere na undu uria ingienda gukwira Mike ni ati abitha wa murugamiriri kana abitha munene uria urarugamagirira mihango ino ya wikia wa kura guku county-ini ya Embu mathaa manini thutha wa uria turonire ira gwathi na mbere ni ararikirie gutiga wira na aratiga wira uguo tutiikana ihinda-ini riri kuona abitha munene uria ucaguritwo ni kiama giki kia UDA akorwo agithagania kana agitabania mihango ino ya wikia wa kura wa Wamurani nginyagia ihinda-ini riri tutiikana mihango iyo no irathi na mbere kuguo tutiikana ni aracagurwo ni kiama kakude na abitha munene urarugamirira uguo mundu uria tuonete ni senator wa Elgeyo Marakwet noe wikinyitie giikaro-ini giki na ririkana ningi abunge kana kihitahitaniro kia ugavana thiini wa county ino ya Embu kugerera tigiti wa UDA ni andu eri ni wa mbere ni uria wari mubunge wa Runyenjes niwe Cecily Mbarire akihitahitana na John Mucina uria nake urahitahitanira gituo giki kugerera tigiti agitanya kuhitahitanira kugerera tigiti wa UDA na kuringana na ground irauga ati
maundu maria turonire ira maumanite na giturwa kiu kia governor nimo maratuma nimo maracungiriria mbitika iria irari kuira na ungiririkana ati ona kiama kia UDA ni kirarekereirie ndumiriri ya gukumithia giko kiu na oho ningi iratuika ya gusamon muteti Norman Nyaga na John Mushiri uria onake orang'ang'anira giturwa giki kana uratanya kuhuranira na giturwa kia UDA ni matanyitwo gwikinyia mbere ya kamite ya watho kana mitaratara na mitugo ya kiama kia UDA muthenya wa Jumamothi kiumia giki twerekeire uguo ndoria tungenda kwira mwiroreri wa Inoro TV hinda-ini riri guku ni gicigo kia obunge kia Manyata ni tuguthi gicigo-ini kia obunge kia Runyenjes ni tuguthi gicigo-ini kia obunge kia Mbeere South na Mbeere North kuria mihango ino yothe igukorwo igitafanirio ni gukorwo ati county ya Embu irio thutha hari mehariri kana hari mihango ino ya wikia wa kura ithurano-ini cia wamurani cia kiama kia UDA Michael Jega itakiuka heno ndungi gitungenda kumenyithia mwiroreri wa Inoro TV ihinda-ini riri ngatho nyingi muno Wanjiko hihi no witurorera no urugamirire ithurano icio no twende kumenya returning officer ucio arario ucio uragitigire wira kuma ngahiha icio cianjiriria no ria ukite no ndie kana hihi ni mugite na kanya ga kwaraniria na Senator Murkomen na kiakimwire murugamo wake kou ni uriku na andu aria muraria nao hi kana ni marakiuga ngahiha icio iratuthukire kuma mwena uriku uri ngenda kuga Michael togo wauga uria Senator Murkomen arauga ni ati ni maniekirite mubonde ati giko kiria turonire muthenya wa ira kia mathanduku ma wikia wa kura magicinwo na thigithigi icio iraumirire ti horo wa nganja ni manigu utumite mihango ino ya wikia wa kura icererwo niwe thararitie maundu maya ni tukwaritie nake hau kabere ni uga ati niwe thararitie niwe ratuma na gutuika no tuguthi na mbere ni tukumwetha ni tukwaraniria nake ni tukumunyita tuke nake mwe kwa mwe kuri mwiroreri wa Inoro TV ni ugite ati nikio gitumite mehaririria maya macererwo na magagikumithia giko kiu ni ekirite mukonde ati giko kiu nikio gitumite maundu maya mothe mahanike na uguo ningi agakiuga ati mihango no ndigutharara no iguthi na mbere na no nigo kugia na mutafania kana murugamiriri afitha munene wa kurugamirira ithurano ici no uri urari ho muthenya wa ira etagwo uri urari ho muthenya wa ira anakorwo ari murugamiriri wa commission ya IEBC na ni gutigara atigire hihi gugituika ni aratindikagiririo ni ateti amwe kana ni andu aria mari na matanya kuruirira iturwa cia uteti guku thiini wa county ino ya Embu na uguo arakiona ikinya riria riega angioya ni gugitiga wira Mike. Asante sana ngatho nyingi muno Wanjiko na wira mwega muno muraruta mwena ucio wa Embu ni njui ni tugukorwo tuginyitanira nawe kahinda gatari kunene riria urithie ugukorwo ugithie icigo ingi itiganite kuria aikia akura maragithie na mbere na kwiyumiria ni mwandiki witu wa mohoro Wanjiko nwe wi mwena wa Embu ni njui kahinda gatari kunene no turithie na Ikuru kuria nake Kate ari ni njui no turingira kuria Laikipia kuria nake Julius Kareithi ari tugukorwo tugithie kundu tiganite tukiaranagiria na andiki aitu a mohoro Jabawira na otoguo tukwenda Wanjiko na andiki aitu a mohoro tukenda kumenya ni amarakirugamirira ithurano icio ciothe tondu mohoro mara maratukinyania ati tandu a ruriri rumwe mararugamirira ithurano icio kuguo kuri andiki aitu a mohoro twenda kumenya nima kana tondu kwiyuragia tari ukirugamirira handu hetagwo Kamianda na nduraigua ekwa ithurano kiko ihana ate ithurano kiko ihana no re ciuria tugira mbere riu Jega we no igwa riu turariririe cia UDA moimira ka mekuhe andu aria mekwenda no mena githurano we mwene urari kundu kubange muno kuciona ni warugamaga nginya oro ige ithurano nginya kuda thiini wa Kuppet ithurano ici ukirora uguo ri niko hihi tuguthoma niko tuguaga itondu umite kundu decent oro wa kurugamirira arutani ni kindu kinogima muno no riu kuria ni bara na ngudi na ukabira
waganu wothe uri thiini wa nomination no hwaini tawira mundu mwenjega kwenjeraga ni tugutia tukimarithia no ni yakwa i muhuko no ndi gukwa ndu megutinda makiona nginegena muno no yakwa i haha twarekanirie na ndoira urathoma ati watika kundu kwega mundu ituoka kundu kwina gitango jenga ni ngithie kuingira siasa ri ndathire ni undu wa mathina maria ndironire Kabete githia kwira atatu itu makoragwo members of parliament maratura maningagiriria no ndirenda uhoro ucio tondu ndirigaga politics adatege no ndathie ndironire kuringana na uici uria wi guku ndironire twarekereria andu a mathina mbere na mitugo menayo ciana citu iguthomera riki ukigeria uhoro ithurano ri taru ungithie union iria ciika ithurano ri mutarato uria tukoragwo naguo kubetiri ona ungiuria register of trade union ri no akwire ikagwo na wigarani uria ni kuri watho murumagirira ni kuri watho nginya he constitution iria turumagirira nginya he act of parliament iria wagirwo ni kurumirira tondu ni turawe ballot murutaga mbeca ko cia kurugamira ithurano cianyu tutikirutaga kwi members maruta iria macontributaga ningi ni gukorwo na nomination fee toguo nginya riu ta murehaga ke mukienda ite ici cia national kana cia branch kuria maturaini ite cia branch ri mundu akienda gite kia branch ri kuringana na gite kiria urenda okorwo urenda gite gia executive secretary no kio ta kiambu ndenda kurugamirira executive secretary nikio gite kiria kinene ini wa county ale metagio 50 nigetha nomination fee na mwithaini wa county ciothe na kwa na ite 10 ya chairman vice chairman gakwa cite o hare branch ni ite 10 ona national iko na ite 10 aya angi maruta 10,000 boka national ni girigana rimwe nomination ndo icio ne thonga cia national na kuona guo kurakirikana na gite kire uraenda taruta tagiaku tagiakwa ni 250 riu kiu wi cifo wi national treasurer he kiria kinene secretary general endagwo 300 koguo thiaga uguo ici mbeca nocio muritumira icio nicio tukurira ukirehe arimu makivoti na maraikienda transport ni mureka campaign ni urithi kwaria na arutani ndeke gikwire ni thiaga campaign throughout the country thini wa Kiambu tiga jenga wa Mwethi na Uhuru Muigai wa Kenyatta mathiurukite bururi wothe gucaria kura utire mundu na riu tutwirete tuthiaga bururi wothe tondu ugithuragwo ni bururi wothe uthuragwo ni honge ciothe na no nginya uthi every county every sub county almost every na mundu ne utaga kanyamu kage kwire elections ciothe no nginya uthire tondu ndono mune ginywa gacai tondu duita andu moke matiga mawira mao na maroka na transport mbeca ciao na maragĩũka magaitinda riũa-inĩ magĩikia kura matuĩke ndũkũmahe ranji no gĩtikĩrĩ gĩthurano very expensive it is very expensive gũkĩra kĩa mbeca cikiumaga kũrĩ mũingĩ kũrĩ members ũguo tũtikoragwo na mathĩna maingĩ mũndũ ndarutaga mbia ciake personal ningĩ kũruta ciaku personal kĩndũ kĩnyinyi no zingĩ ibandagwo nĩ members na ruta utiganu wa ruta gũkũ Kabete na kwaria na arutani harĩ utiganu to ntarĩ kana student leader ureka utongoria arutwo a university nĩ harĩ utiganu kana dynamics no ũndũ ũmwe hatirĩ utiganu mũnene no kũndũ gũkũ thĩinĩ wa ũgĩcaria tarĩu gĩturwa gĩa Kabete nĩndĩronire ona no nginya ũhũthĩre tactics iria ihũthagĩrwo mawara ĩno ndĩrerirwo nĩ ndacia nũgũ na inagwo na style othe ndĩrĩ mũbango nginya nũgũ itarĩ mũting'o no cinaga koguo ndũgũthiĩ kũrĩa wanjie kũrehe professions ũrakora andũ no nginya ũige ta ithe no nginya ũige ta ithe
no nginya uigue ni wararirio mĩario ĩmwe ũtangĩarĩrio kĩ rĩu nĩ ũkũrumwo nĩ ihĩ nĩ ũkũrumwo no ningĩ nĩ matũhete gĩtĩo ona igua andũ aitũ tondũ nĩ ndĩronire wega mũno na ndĩrakenire nĩ ũhoro ũcio mũno athuri a kĩama nĩ macokanĩirie ciana citũ na mũtugo nĩ ũcokete nĩ tũkenetio ũhoro nĩ ũndũ na andũ acio macokerio ngatho mũno tondũ nĩ macokereirie ciana citũ igacoka koguo nĩ ina gĩtĩo ona tarĩu kũrĩa ndathiĩ tondũ kaingĩ ndĩrabanga ngurubu ya atumia ngamarĩria imwana nĩ iranjeterera hau nja warĩkania na atumia matingĩũka harĩo niĩ gĩtoo gĩkĩrĩa nyonete kabete na nĩ kĩramakiri Kamera ho. Monyui. Yes. Wona atĩa tondũ wanarũgama na ũroiga ũratheka ũkorwo ũrĩa gĩturia rita rĩ ndũrĩire baini. Tondũ atĩ wanendia kĩama no gacoka kauga kũringana na ũrĩa tũraigua. Monyui ndarĩ na ground. Rĩu arĩa nao maratũraga na ũmendagia tauda na tũrakĩona haha ta kũu Embu. Rĩu guti ũtarakaya na tũigua nginya socio nĩ agĩkaya. Yes. Yet andũ aya nĩ diehards a kĩama. Kaĩ gũthiaga atĩa? Reke ngwĩre njamba ya wĩra agĩkorwo he andũ megũte ũritũ kahinda gaka nĩ andũ arĩa marũgamĩte ithurano tondũ mũgĩtwo mũke mũingĩre na kĩama nĩ andũ no reality nĩ atĩ at the end of the day mwaingĩrio mũberethi-inĩ ũyũ no mũndũ ũmwe ũriumĩra harĩa mbere mwende kana mũtiende na rĩu ũgagĩkora nĩkĩo ngucanio ĩho na andũ nĩ maramenya atĩ finally gũtigakorwo na maũndũ maingĩ mũno na wageria gũteng'era independent ũkoraga tũrateithĩka mũno tondũ andũ nĩ maprimatwo nĩ moĩ nĩ ithe ũkorwo mũrengo ũyũ kana ũyũ ũngĩ na ĩkorwo uma mwena ũrĩa ningĩ wanjia gũteng'era na mwena ũyũ ũngĩ nĩ wonekaga ona andũ na mũsimamo na ngũcio ũcio ũguo nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ngiuge andũ acio maũndũ macio rona makĩgererio nĩ maũndũ marĩa matũrĩte thĩinĩ wa ciama mĩaka nenda mĩaka rudi ũhoro wa gũtĩria ithurano gũcerithĩria gwĩka all that kind of drama maũndũ macio mothe no waganu 90% of the times no tukiuge for the benefit of tukihe ciama benefit of doubt tuge kuorganize githurano na kinya ABC mbeca iria ikorwo ekerio horo wacio ona tuheretie ABC no gra ithurano nationally go conduct ithurano nationally is not a small issue na importantly as a country nto tuire ithurano cia primaries ti cia ku invest ro muno such that ono koraga mutaratara ona andũ aingĩ matiramenya ũraria hano ũrarĩkĩra tarĩu ta Njenga tondũ ikarĩte thea no ndũkwaria ciake tondũ ona kĩama gitũ kĩa na Njenga kĩrĩ na ũhoro kĩna ndeto na two things he andũ makorwo nĩ arona nĩma gĩtĩ gĩkĩ no acinde he harĩ igũrũ nake no nĩ kũrĩ andũ marũgamaga warũgame tu oke agie atĩ ndĩngũmũtwara nomination ndigwĩtĩkĩra gwĩka atĩa ndigwĩtĩkĩra gũikara kando nĩ aramenya as long as nĩ arũgama nĩ arĩ hakĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ arĩtwarithia manjie kũgĩa na discussion kũrĩ andũ a mũthemba ũcio no ũngĩkora andũ arĩ very strong handũ hau nĩho hena nditire nene mũno tondũ gũkora gũcinda kana kwaga gũcinda ĩrategemea to a large extent maũndũ marĩa megwĩkwo menja ya andũ arĩa marahũra kura tarĩu ngwĩre njamba ya wĩra angĩkorwo ballot nĩ ironekire cia UDA citĩkĩte handũ kabaroti kamwe no karutĩrwo wĩra mwega mũno overnight mathaa merĩ nĩ ũgũkora wĩna ballot ciaku nĩ imakĩtwo rĩu ũreciria ũrĩa iringĩra kĩharo na ũguo nĩguo kũrĩ wĩnacio kĩũria ũrĩingĩrĩria kũ angĩkorwo agency yaku nĩ maramenyekana kwanza ũrĩa ũrĩ saina harĩa atĩ mũndũ ũyũ aima na kura 100 haha na mũndũ ũcio no atue 100 yũke 400 no gwĩkĩra kanyamũ kangĩ ũguo angĩkorwo no kwandĩka ciũke 400 aikie kĩrĩa kĩraneanwo ikie mũhuko na harĩa itarwo tondũ na mũndũ ũrĩa ta presiding officer onake no mũrore rĩu ũrakorwo ũrarora ballot itikaingĩrio na kũrĩa no hingĩ ciaingĩrio through karamu gũcora tu ĩmwe gatuĩka 4 mũndũ uma na kura 100 gatuĩka 400 na ũngĩka stream icio 10 wongerere 300 wĩna 3,000 cia kura igũrũ no wongerere noti ciuma igana ciũke ngiri ciũkage nĩ ũgũkĩhĩtũkia stream ũkore rĩrĩ nĩ hĩtũkire rĩngĩ korwo na andũ 700 no nĩ wagĩa ngiri na mũndũ ũngĩ arĩ ona ciake rĩu kũrora ũhoro wa kura ũrakora we ũrahe mũndũ agent wa kura mũhe 1,500 na hĩndĩ ũrathigina kinya ũgatahwo maĩ mũgongo nĩ ũrarutire mbia nyingĩ no he mũndũ ũrokaga mũhe 20 kana 30
akaririkana na agatura hau stream ĩmwe tu nĩguo ngereka nyamũ kau moka matatu rĩ nĩ amuhe ngiri 20 kana 30 na uramwete no ko mutu na matano no kainaina muno kwanza uramune ngiri moka muna matano gakuriha wĩra wathira akora atĩrĩrĩ rĩu dynamics cia siasa na mũndũ ũcio gũcaina maratathi mothe akiuga mũndũ wa mwena ũrĩa nĩmo ũkuona 500 kana 600 ciaturanĩrwo ũguo rĩ stream itha 4 5 6 10 15 rĩ ũgakora mũndũ nĩ yakũthana kura ngiri 10 kana 7 kana 5 ugakiona aca nĩ kĩirwo andũ akuma akora nĩ kĩirwo ũgĩtengera atĩ kuga tribunal ũmenye custody ya ballot ici ĩna kĩama koguo mũndũ ũcio gũtengera kũrĩa kĩama kĩrĩ koguo nĩ kia IBC no gakwĩra onako nĩ ti IBC custody ti IBC custody nĩ acia no thire igoti-inĩ ũgĩe na order ya custody ya ballot cia kũu cikorwo ciĩ kũndũ kũngĩ no ndagĩka icio gĩgatengerwo gĩkagĩa order rĩ akorwo ikuongagĩrwo matatũ nĩ ciongereirwo tondũ ningĩ mũndũ nĩ ahambire hau igũrũ aria na nene ya kĩama ona no ko ni kurabangitwo from day one ciambe ciĩkwo ũguo cicoke tugakinya harĩa hagũka atĩ mũndũ kũnegena na ũthiĩ igoti-inĩ na ndũkariganĩrwo mathaa no marathiĩ na nĩ wenda kũrũgama nĩ ũreyũria kana kanya ga kũrũgama independent karĩ ho ngagĩkwĩra andũ megũte ũritũ na njĩra nene mũno tondũ angĩkorwo mũndũ ng'ania nĩwe ũrendwo number 1 kana number 2 mũndũ ng'ania nĩwe na indo iria ciagĩrĩire ndangĩaga njĩra ya kwagania primaries that is for a fact na nĩwonaga nĩ ũndũ wa waganu wa primaries IBC by the way nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho gwĩkithia party primaries no nĩ tuĩkaga shy tondũ nĩonaga akenya matirĩ marora ndeto ĩno na in perspective tondũ marigagwo ũũ no referee wa mũbira ũrĩa mũnene acoke athakithia gaka kanini tondũ magwĩtagio mbia magwĩtagia maugaga ũkorwo na mbeca na ũgĩkorwo na register andũ aku arĩa members ya kĩama gĩaku those are the only main requirements makorwo nacio gakiuga atĩrĩrĩ every time tũgeragia gũcenjia ona watho nĩguo ũhoro wa party primaries wanjie kũgĩa na gacĩra hanini andũ arĩa makoragwo makĩnegena gũkũ tuoka TV-inĩ no kana na gũkũ bara-inĩ nĩ acio rĩu marakaya makiuga mawatho macio mũratecenjia rĩ kwanza makanĩrĩra mũno makauga kũvotwo kũrĩa bunge matikahĩtũke kĩama nakĩo kĩarora kĩa UDA kĩarora gĩkona ona tondũ tũratinda tũkĩkarania na watho ũyũ harĩ ona kanya na njĩra igĩrĩ number 1 herĩtwo indirect nominations rĩ to mũhaka ithiĩ o mũndũ acagũrane member wa kĩama no tũthondeke committee ya delegates as long as ni members ya kĩama na matue no wacinda gĩthurano gĩkĩ kana kũngĩoneka mũndũ rĩ ona tatarini nake thiĩ igoti-inĩ rĩ Odunga nĩ akũruta watho wa kuga register icio cia members nĩ ciehere tũhũthĩre register ĩrĩa tũrĩthondeka itũ ya kĩama ngagĩkwĩra hena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na kĩo kĩama kĩa mũthuri ona no kĩo gĩakwa kĩa Jubilee nĩ gĩtĩkĩrĩtio ũguo tũraiga kũiguithania na andũ na ngwĩciria kĩrĩa kĩna bata nĩ gũtiga andũ manyitanĩte arĩa mekũrũgamĩte othe okorwo nĩ 10 rĩ at the end of the day the most important thing nĩ kuoya mũndũ ũrĩa wagĩrĩire to the best of your ability tondũ kĩama nakĩo nĩ kĩrĩ intelligence nĩ kĩrĩ njĩra cia kũmenya nũũ na ngumo nĩ kĩrĩ mũtaratara ũcio na no kĩgĩe na as long as nĩ moiguithania andũ othe rĩ gũtirabata makania nĩ mũtaratara ũrĩkũ wahũthĩra ũthondeka ballot nene na nyingĩ tiguo kwĩna bata ũcoke ũtige andũ nuthu kana 75% marĩa arakaru ndagĩka ĩmwe ndenda na rwendenda tuwe kĩmenyithia kĩa wonjoria no akorwo ũkiuga atĩ kĩama nĩ gĩtĩkĩrĩtio nĩ watho atĩ no moke maranĩrie mauge nĩ ng'ania na twamoe kũringana na ũritũ wake nĩ ngwenda twacoka rĩ twarĩrie o hanini kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa negotiated democracy nĩ ciugo o ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩrehaga noguo Kenya ĩrathiĩ kĩigua ciugo njerũ negotiated democracy nĩ kĩ ĩrauga atĩa kĩwatho na tarĩu Njenga Mwethi rĩrĩa mwĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ mũgwĩtwo inyuothe ũguo mũhana mũkerwo negotiated democracy to o nĩguo hana kana nĩ consultation yagĩrĩirwo no koi consultation kana kĩama gĩgũkwĩra o nĩguo tũkwenda tũhana ta kĩama nyingĩ no tũgũcoka tũrania atĩrĩrĩ kahinda gaka ka nominations nĩho tuonaga ciama iria ingĩ igĩtindĩkĩrĩria ogota rĩu nĩ UDA Jubilee itindĩkĩrĩrie andũ arĩa my week kĩama-inĩ kĩao makonio mahĩtũkana nomination nĩguo agoka kũgũithio mũno ũngĩ vice versa na UDA na mwena ũngĩ itindĩkĩrĩrie mũndũ wa Jubilee week nĩguo
nao makagena mundu wao strong mugwikate aguko mukeherana na tricks taisi nitabarira ya kimurine ceceni ya Inooro TV rucini rwo mothe tukiariria ciigie ithurano cia Wamũrani iria already ni cianjireirie ODM ni tuonete ni manjireirie ciao Wiper ni ndronire mwena wa Mombatha ni marekire ciao muthenya wa mothe county 36 nicio ireka ithurano cia Wamũrani na kiama kia UDA no tukorwo tukiaraniria nginya na andiki twa mohoro handu marumu tuikirie Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jitagwo Theuri John Kenyanjui Theuri ni aramuhoya andu a Nyandarua mamuthure gite gia senator na kiama kia UDA nomination cia mweri 14 mweri wa kana gitumi kia jethe wira uyu wa mbere ni ati kuria senate ni wathothondekagwo ndi ta wakiri ndigire moko ruta wira ucio wa keri governor akorwo na washimani ungihota kumurora wa gatatu ni turabatara kuhoreria haro iria ikoretwo county ni ya Nyandarua na wa kana ni kuhota ukorwo ngiaririria counties itigakorwo ikihinyirika niguo andu itu mahote gutaithika tugetikira kumira tariki 14 tugathura Theuri atuike seneta witu. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Winning is not for everyone. Play responsibly. Uragia ni atia we utaranyita. Thaici ndenda guikara ndinyika, ni uranyita. Amba unjeherere. Ugutura wikaraga we iki nginya ri. Uraherithia andu othe ni undu wa maundu maria makuhanikiire niki. Tusahau siasa. Ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amin. Dial *811 381# to get ungamo la dhambi.
na mbere na guikarania na ithue thiini wa tabarira ya kimuri rucini ruru ni rucini rwa ithurano cia wamurani cia kiama kia UDA na twina andikitwo a mohoro kundu guothe maroma ninjo ni tuko tugithie kundu gugwitwo Kiambu kaida gatari kunene kuria mwandikitwo wa mohoro nake Haruni Njoroge wa Maina bekite kabe ni tuko tukiarania nake atwire ni atia kurathie na mbere nje no turiko na tugithie ginya Murang'a na kuria kungi na kuo makoro magitwira ni atia kuhana jabawira tugithie na mbere na ndereti rucini ruru na twina wakiri Sharothi Munyui na Njenga Mwethi riu tareke tukeru kuria muri na turerwo ni by 21 mweri 21 no kinyagia kiama ikorwo kina list tiguo Munyui niguo gikorwo gikineana riu kuria kwa IEBC ningi gucia riu nao presidential candidate gucia gamena less than 2 weeks na makoro makituonia ni running mates ao uhoro wa kuhithanira na wathira riu tawe riu ta Njengari urona atia igatagataini ka umuthi riu ke nguthomere ni umuthi ni mweri riri mweri 14 riu kugo atigaria thiko cigana thiko mugwanja kimia kimwe thino waku na candidates aria ngiri na ringi kuna turonia makeheo nomination certificate riu gatagati-ini kanyu mutari muramenya wega ka kwina nominations igekwo kana ni mugwitwo muraigua atia mwina githagathako gamba wira ri ndiuka ndu wa mundu honest nie njitikitie ithurano cia Jubilee ni gukona wicarania tondu riri andu aria mena experience ya guthukia ithurano ri othe ni moragia UDA ni mathukitie ithurano cia Jubilee last time ciekitwo no the ni rakionire mikora yothe mwene ule rathire koguo ni ndina mwihoko ati kiama kia Jubilee ni gwika election cina wirania taru jamba ya wira ithui turugamite na kiama kia Jubilee muri tandu igana kuria gavete turi andu atandatu ni tuikara tukiaranagiria kurathia atia taru ira ni kurari na kamuhuhu ati ta ticket iheanitwo no ndagicokire final ndamenya urari muhuhu tari na ground njega tari na njira ya kwaria horo wamo koguo tondu constitution ni heanite mitaratara iria ngirumirirwo nomination twina uma ati mutaratara uria ukuhurwo na Jubilee ni gukorwo wa wigarania atere wakiri kuma haha ithaka ni Jubilee ka ni UDA ka ni ODM nomination cia thirari uthi ate ni gwathira dust either no arakara kana na kuma hau muri 21st tatwira makinya make watho guguthia of course dispute ile kwa rise no maka kia bekirizovo to ni kia rise agi amenya dispute yajagia na kurizovo ni kia makio kiene kiama ni kia no ukoro ikihota ku deal na maundu maria moka na kugitwika ndona kenete bado ni wabatagira gathie kwi tribunal ya ciama iri hano ta igoti no ikiriru dedicated to maundu disputes ya ciama na resolve issue cia party primaries ni maundu maingi kinya ona macio meragwo ma kugeria kufuta mundu kweheria mundu kiama-ini igua kwamba guthio political parties dispute tribunal ugiwa badrake na high court ikiri an option no maita maingi ona andu matigikinya ku most importantly nomination cia thira one certificate ni muthenya uria dedicated to ako ni presidential gucia ni 30th of May isi tureta nomination actually itagwo nominations primaries I don't know yana confusion au kanini maashita nominations no tugicite oro uguo but nomination ni rogatiga utwika aspirant utwika candidate tondu aspirant ni mundu wothe ora aspire kuru gitigi kana kiria kingi riu mundu ici ndangita candidate no muthenya riu gatwika ni IBC ni ahitukia maundu make mothe including certificate ya heo hindi ni agitwika candidate
hĩndĩ ĩyo mũrũgami wagĩturwa kĩrĩa ũrakĩrũgama. So basically that is a process. Ti atĩ nĩ ũndũ complicated. Wagĩtuĩka candidate rĩu nĩwe ũgĩkuĩte tigiti wa nyamũ ĩrĩkũ kĩama kĩu gĩaku. Angĩkorwo nawe independent candidate ndũrenda kũnyitithania na kĩama ĩyo gĩothe, wĩna kinya mweri 2 wa Mei ũkorwo ũkĩneana symbol, ũneane symbol kwa IEBC ĩrĩa ũrahũthĩra. Tondũ mweri ũyũ ũngĩ mweri ũyũ tutacumia ta 2 tarĩu nomination nĩ mweri 22 icio mũthuri oiga no maka by 22nd no maka kĩama gĩkorwo na mũndũ o njĩra ĩrĩa yahũthĩka kũmũgĩa nĩguo marĩtwa rĩu macio magĩthiĩ makorwo rĩu nĩ masubmitwo ũguo mahana list ĩyo. No ndũrĩ njĩra ũngĩrũgamia rĩtwa rĩu gũthiĩ na mbere rĩa kĩama rĩtwa rĩa mweri 21st? Yes, kĩama nĩ kĩuga nĩ njeka we waikio njarĩ we no ndũngĩgiria kĩama kũnengerana kwa IEBC. Nĩguo tũga rĩu ndũkĩna option icio cia gũthiĩ magoti-inĩ cia gwĩka maũndũ maya mothe no rĩu ultimately tondũ mũtaratara no mũhaka ũrĩ rĩkarĩ timelines no magaine hũthĩka cia kũresolve maita maingĩ ona andũ aingĩ matithiaga no anakĩigua andũ magĩthiaga maka insist biũ nĩ ndarĩho ona akaiga gũthiĩ magoti mothe. But basically what we are saying is andũ mamenye ũhoro nĩ ũkinyaga mũico na nĩkĩo niĩ nĩtũkwaria ũhoro ũcio wa negotiated democracy for now. Kwanza hĩndĩ na transition na kĩama kĩrahũrĩtwo left right and center ngwĩciria nĩ beta gũkĩra kwĩingĩria maũndũ adversarial kana acrimony kana maũndũ mena ngucanio nene roneka tondũ korwo nĩ Jubilee kũracinwo maratathi thaa ici ndiũĩ kana ona rĩu nĩ tũngĩraria gũkũ tũngĩkirĩte ki ona tũngĩikarĩte reception twetereire kũhorere but rĩ mũndũ independent akĩmenya kĩrĩ na kinya mweri 2 gũkorwo anengeranĩte simbo yake kwa IEBC nĩguo approve rĩu yake approve na ena kinya mweri 9 ha ũngĩkwa hei ndeke mwe tunyambe ngũthũke mwaka ũmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu mwandĩki twa mohoro mũndũ gwĩtwo Haruni standby. Haruni Njoroge, ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Nĩ njũĩ mũrokire Ngũriũkũ mĩena ĩyo twĩre kũhana atĩa Kiambu, meharĩrĩria makinyĩte ha kana nĩ kwanjĩrĩirie gũikio kura na aikari a Kiambu marauga atĩa thĩinĩ wa kura ici cia nomination. Thegio muno Njenga, twĩ gũkũ kanitha-inĩ wa Catholic wa St Francis of Assisi gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Ruiru kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, na ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa nene ya kũrehe kura hamwe kura cia gĩcigo gĩkĩ gĩothe gĩa Ruiru Njenga, na nĩ hĩndĩ torĩa mũhũri mbica witũ Gĩtonga egũkorwo agĩkuonia nĩ hĩndĩ kura kana mathandũkũ ma kura marathiĩ na mbere kũrekererio kuma gũkũ ceceni-inĩ ĩno, na ici nĩ thaa 4:30 Njenga kũringana na thaa yakwa, na nĩ ũkũririkana wega atĩ ceceni ici cia gũikĩria kura ikoragwo ikĩhingũrwo ithaa-inĩ rĩa thinacara ũguo na mathandũkũ maya mabatiĩ gũkorwo me kũu. No gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kuma kĩndũ ta ndagĩka 30 ndagĩka 45 hetũku nĩguo mathandũkũ maya makorwo makĩanjĩrĩria kũrekererio thutha wa gũkorwo kũrĩ na mũhĩnga ũkwĩyumĩrĩtie, mũhĩnga ũrĩa onokorwo tũtirĩ tũraranĩria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano gĩkĩ gĩa gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru Njenga, mũrũgamĩrĩri ũcio ndarĩ arahota gũtwarĩria nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya kũgeria gũteithũrana ndũgamano ĩno, no riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte nĩ atĩ mathandũkũ maya macereirwo kumana na kũhĩngĩcana kwa maratathi ma kura makĩria ma gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti kana mũmbunge mũtumia wa kaunti gwĩtuĩka nĩ maracabithirio me maingĩ na kũmwe magaywo me maingĩ makorwo atĩ kũrĩ iceceni imwe cia gũikĩria kura itauma na kura icio kana maratathi macio ma kana ma gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kana mũmbunge wa kaunti, na nĩkĩo kũrĩ na
gucererwo guku ni amu riu ni kindu mathaa matano macereirwo no gukinyiria riu mathanduku maigana ona ni marikitie gukorwo matwaritwo uguo riu tukiaria nawe Njenga ni gukoretwo gugithio na mbere thiini wa icigo itiganite cia ceceni itiganite ni gukoretwo gugikio kura na tore rona bicaini yaku Njenga ni ati no hindi mathanduku marathie na mbere makioyagwo makiingiragio ngari-ini tariu ici ni ceceni cigana ona cia guikiria kura irathie na mbere kunengerwo mathanduku mao maratathi mao ma kura nigetha mahote guthie na ni urakiona haha uguo Njenga ni urona ugitiri na guраthie na mbere ugacirithitio o ngari ikiuma haha igithie ceceni cigana ona irathie ina maabitha a borithi maabitha maiganite a borithi ni undu wa ugitiri na Njenga tugugutwara kinyagia guku thiini kuria tukiingira kuo ithaa-ini ria thaa inya uguo na ndagika kana thaa ithatu uguo na ndagika 50 thaa inya tukorire mathanduku maingi muno guku matari mararekererio na kwa ihinda riri Njenga riboti kana uria riu turona guku thiini ni ati ni mathiete na mbere marekereirio na njira nene na riu maria matigarite no manini tu na gukirio na mihango yo ya njuki muhungairwa nigetha mathanduku maya makorwo magikinyirio ceceni-ini cia guikiria kura na ni urakiona mihango no irathie na mbere mathaa-ini maya ma thaa ithano kana ma thaa inya Njenga na ndagika 31 mathanduku maya no marathie na mbere na kurekererio nigetha matwarwo ceceni-ini itiganite cia gukuruiru makorwo magithie kana nigetha muingi ukorwo ugiikia kura uguo Njenga no tuge na njira nguhi mathanduku marikia kurekererio mathaa-ini ma thaa inya kuma hau uguo niguo tondu tugiuka haha heko iguhurite ngari haha nja arugamiriri kana aria na githungu metagwo agent aria marahuranira iturwa ngurani na mauma guku mekinyitie thengia gukorwo megwikinyitie kuma mathaa-ini ma thaa 9 cia utuku thaa 10 cia utuku ni hindi moya mathanduku mao thaa inya na riu ni marikia kumatwara na mamwe nimo macio Njenga urakiona magithie na mbere na kurekererio nigetha mihango ya uikia wa kura guku gicigo-ini kia Ruiru ithie na mbere tikuga ati guku kaunti-ini ya Kiambu ati niguo mihango ihana kundu guothe no gukirio na kumwe gugiciritheirio kana gucereirwo ni undu wa maundu matiganite maundu maria tutari turahota gutaririo wega ni arugamiriri a githurano giki no guku Ruiru uguo niguo kuhana no icigo ingi cia ubunge uikia wa kura no urathie na mbere na ona gituka gukirio kundu muingi ugithire ninge wathie wakora gutire takuria cukuru-ini wa Kiambu High muingi uthire wakora ceceni icio itire irahingurwo mathaa-ini ma thaa igiri uguo na makibatarania makoria kihoto kiao kihagia gugikia kura tondu amwe ungiririkana Njenga ni undu ukinyagia woria kaunti ino ya Kiambu ikuhiriirie kaunti ya Nairobi kuri na aruti a wira ingi muno makoragwo kaunti-ini ya Nairobi maumaga guku Kiambu mundu ekwendaga hihi atige aikia kura nigetha acoke athie wira kana hihi athie mihango-ini yake no amwe matinahota gwika uguo riu ni amwe ni makingatirwo nginyagia ni maabitha borithi kuria cukuru-ini wa Kiambu High nigetha mihango iyo ikorwo gugikorwo gugiteithũranwo niki giguthiaga na mbere nigetha mihango ya uikia wa kura ikorwo igicokereria riu Njenga guku Ruiru tugukorwo tukirikania na guku tuthie matura-ini matiganite makiria mwena uria wa Wangigi ni tondu kuri na huraniri aiturwa ngurani maikiria kura ciao mwena ucio na nikuo tugucoka tugutware thutha wa ndagika ingi kana haria hangi ukunyonera kanya Njenga nigetha tukorwo tugigutariria na kuo kuu niki kirahanika uguo tugutirihira haha Njenga no uguo ndagutariria ni ati mihango ni hindi irarikiriria ya kugaya mathanduku na uririkane mihango ino ihingagwo ya uikia wa kura ihingagwo thaa 11 cia hwaini ni tugugieterera tuigue kana ni gugukorwo na ndumiriri kuma gwi kiama kia UDA magitariria kana hihi ni megukiongerera mathaa kuri gicigo kia ubunge ta giki kiria gicereirwo kana hihi gugugithia atia no maya ni maundu tugugikorwo tugieterera Njenga ni ngatho nyingi muno Haruni na nijue ukuma hau gucoka uthie mwena wa Wangi tuguo watwira ni tukwendia tucaranie na wakinya mwena wa Wangi tondu no twende kuigua o hanini onao aikia akura marauga atia tondu ikinyite thaa ici ati
mathanduku na indo cia guikiria kura ikinyetie icereirwo mathaa matano ndikana ni mwaranĩirie na eri atatu guo na marauga atia aikia kura gukorwo makithukirio mathaa mao na muthenya wao ni delay no aige Njenga marauga ni matereirwo muthenya wao na magakiuga matina heo kihoto ya gukorwo magiikia kura kana magikinyaniria wendi wao na aige magakiuga ati tondu makire na mihango yao muthenya ri o meguthie na mbere na mihango yao hihi haria marionera kamweke mathaini ma miarahuko mathaini ma hwaini ni megugiuka guikia kura mona kamweke kau no marauga ni matereirwo ihinda riao ona to aikia kura aika ni amukinyagia acio ndagutariria agent kana arugamiriri aria maranyotera iturwa ici ona no marateta makauga kuma o thaa kenda acio tuko kuma thaa 10 cio tuko kinyagia thaa ici aigia o matire marauma guku amwe kinya mokire guku tari ngirora ite ci mwena uyu wakwa wo motho aigi kinyagia ni manogire aigi amwe kinyagia manyitwo ni toro uguo aikia akura arugamiriri kana agent aikia akura ni andu matara marenda gutaukirwo wega kuma gwikia makia UDA niki githire na mbere na ndagutariria Njenga ati urugamiriri uria wi guku wa githurano gicigo-ini giki ndohotete gututariria wega na njira iria tugaga official niki githire na mbere ni tondu kwa ihinda riri mari mihango-ini yo ya gutigirira ati githagathago kiu nikiamba kiehera na nigetha muingi wa mbeo hote kugia na kamweke ga guikia kura hihi ni megucoka matutaririe hihi kuma haha kana kuhetukira kiama niki githire no muingi na agent andu ria maranyotera iturwa ni andu amwe magithie mawira mao na agent amwe makirio guku magithie na mbere na gweterera maneo mathanduku uguo ni uhoro hihi urabatara guthathaurwo wega ni kiama kia UDA makiuge niki kirathie na mbere na niki kihanikire Njenga sana ngatho nyingi muno Haruni Njoroge wira mwega muno muragithie na mbere naguo mwena ucio ni njui kaida gatari kunene mwakinya wa ngige ni tugukorwo tukiaraniria na inyu mutwire ni atia kurathie na mbere marikitu Haruni Njoroge wa Maina kuria mwena wa Kiambu kuria mathanduku ni hingo marekererio na kuratuika ni kuma na hitilafu ya nginya maratathi ma kuhura kura maria makurerikana mamwe mauma maingi na kuria kungi magatwarwo me manyinyi ni tugwikwo twikiona ni atia kurathie na mbere githurano mwena ucio wakorwo kediletwo na mathaa matano kumanagia na haha ndiwe kana mundu witwo Brendan no etikire twabe na ruo tuthi mwena wa Naivasha kana twabe tuthiage na mbere ni tucoka tuthie mwena wa Naivasha na kuone tuko tukianiria na mwandikitwo wa mohoro nake atwire ni atia kurathie na mbere mwena ucio no de delays tukiuria kumanagia na haha aikorwo ni mathaa ta matano uguo mathanduku madiletwo wikia wa kura utari uranjiriria na githurano na kana wikia wa kura wagiro no gukorwo uhingitwo mathaa maiganona ba thaa 11 wagiro no gukorwo erikite gucoka gugathia atia kiwatho kwagire no gukorwo gugithia atia gwiciria munyakora wiho ni ati digwiciria turnout ni gukorwo inene uguo muno no ririkane alora makorwo me hara station ni mathaa ma kuhinga makinya kwahingiririo tondu mathaa ma ukihinga ni makinya na remember ni mathaa gazetted koguo ri mahitia maroneka ni makuhingisha andu either by default kana by design no uti undu ukioneka goro uguo ungona haria hathie tu ballot tunini umenye hau niho mundu uria ura control maundu maita maingi aramenya hau ni tihega mwena wake riu kuraigua wina mayo gagitwara iria nyingi kabaiti garage but anyway I think it's a dynamics ya kiria riu andu akuhinja na ureke mahinje rita riri ithu tuikare na njira njega thuri I'm sorry na urio ndio naona ikarite haha ona konda rikiharo ri bado ngoro no ireka atia no irahura mike niguo turiki hara tuga horo wa timeless niguo ndo itumanyite ati mwariki nomination cia thira muthenya ucio wa mweri 22 no kona thiko 10 cia go resolve disputes na zibi disputes ya ciama ciroragwo ni kiama na political parties dispute tribunal niyo korwo hetwo kahinda kau riu ndeto yegikira hau ri gutire na control tondu igoti no ria ringikienda kuga na order iringi heano kuringana na ria igoti riona koguo ngitara hau yuka mweri 30
ya riu kuma mweri 30 guthio ngwiciria kinya mweri 10 wa next month ni gukora maundu ma wetagwo riu nomination proper igikika rali horo wa ko submit riu kwi IBC whether ni cia ni gite kia woman representative aria magicagurwo ni kiama na independent oguo tuthiete guo na njira iyo na hakiri of course maundu maikonainie na deadlines uguo tuiga horo wa independent by mweri 9 no mwaka mukorwo mwikite ati ukana uri ungi but what is important ni kunyita ati timeline cia biriria ni hianitwo kahinda tondu he andu he gukinya finally Mike tweka submission ici ciothe kuma presidential kinya cia MCA na aria angi ninge bado kuheanwo kanya kangi tondu no kwaraizagi disputes ici ya nomination rucio nicio toiga nicio nomination ici ngiciuma party primaries okaheanwo ninge kanya ga thiku ta 10 uguo ninge ga ku resolve maundu maria mokira thini wa kiundu kiu kionekana na cia resolve karuga tuika ni kwagira riu list yo ya andu aria matuika ni nominated ikagazetu muthenya uria gazetu the following day wa submit nyamu itagwo party lists. Party list ni haria twetaga andu aria mara nominate. Ndirikana tene ithurano cia thira riu kaja gwitwo weuka maita ma thiku icio na riu ikoragwo na IBC mbere. Kwa korwo senator mara nominate senator 20. Tondu senator uko nominate gwa tumi 16 na aria mara represented aria mena wathe wa kimwiri kana uri uguo list yo heanagwo mbere. Igakineano itigathukio kuringana na ni andu aigana macinda mwacinda iticigana koguo share eno ya andu twendire wetha mwe coalition kana ni kiama ri magu no ukona share andu maigana atia iyo nayo ni kagazetwo niguo mundu akorwo mwina share ya andu atano Mike na ni mohota kugia na share iyo list yakorwo mukuheanite andu 20 itondu assumption ni ati no mugicinda ite ciothe riu gukuo namba 1 kinya namba 5 tiati ni gwetherwo namba 20 okay ni wabatirio haiguru uria muneani list ni priority iguhuthirwo list yo ona cia iyo muneanire party list no nyunu masabukane gya aja no gorio na maundu mangi makionekana ona county assemblies haunda ni twenda muno guthikiria na njenga atuga no muthenya uriku I think it should I'll confirm but I think it should be 24th 25th or thereabout mweri wa Mei negosia ne confirm it should be June actually June koguo warora ruke mari gumenye ka wira kana nduri ke gwira ro riu tondu tutiko turathiri gwire deadline ya submit party list ne muthenya uriku Saturday June 25th no just a minute Friday June 24th tugetagerera munyi party list ne Saturday June 25th 2022 no makaru gukorwo na the previous day niguo wakorwo ku gazette to list ya nominees othe president ayagimureta county woman representatives othe members of the senate oguo ni magazette mweri wa Mei mweri wa June mweri wa June 24th of June is a deadline niyo deadline ya ukorwo magazette mieri tayari oguo so party list on aspirant on counties or the list issue igukorwo county assemblies igukorwo ineneto kuo no muhaka riu uri ra support kiama na njira nene riri twaria kurikia pia huwe na bemwe niguo korwo na Kiambu twina ite 60 ni uyu ngia gucagura atumia 20 kana wa gucagura athuri 20 ito no kurikinya hindi gucagura atumia 60 othe riu mungicagura atumia 60 ni tukubatara ku nominate a third niguo ya andu acio niguo mohoke mahane ta ma balance hare iguru nikio na account itu ina over 80 something MCAs no assembly wards ni 60 no tukorwo MCAs me hakuye 90 ni undu wa kuihuririria ku watho ugite no mwaka third ikorwo ni either gender ti ati ni mwono kana uri ugito no ri ginya andu uria ladies mokirite no ukore ni mwa take over dunia arume marageria ku nominate niguo maiyuririe mathenya kuo list icio ciothe ciego no ko gisubmititwo hindi yo die Jega na ndo todo ni join no tuguthie ni tuguthie kindu gigitwo break
na ho haha gũtuĩka atĩ negotiated democracy nyinyi ta inyuĩ nĩ mũkinyĩte ho mwĩkĩama nĩ mwanjĩtie ũhoro ũcio wa negotiated democracy nĩ mũkinyĩte handũ atĩ nĩ mũgwĩtwo mũikare thĩ mwĩrane Njenga we twakũrora nĩwe wĩ harĩa oya tindĩka agenda cia kĩama na inyuĩ angĩ ũkaitũnyitane twambatĩrie kĩama tũtirerwo na nĩ tũrahopu nĩ he ũkinya hau tondũ Njenga ũngĩcũthĩrĩria bũrũri ũyũ no twende mũno gũthiĩ mũchunjo no nĩ ũndũ wa bũrũri kwaga andũ gũkorwo matarĩ na gĩtĩo na democracy ũhoro wa gũthiĩ gũthũkĩria party ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũhoro wĩkuo na ũcio nĩ ũhoro ũratũma twĩcirie na ithuĩ angĩkorwo na negotiated democracy it would be perhaps a better option than gũtwara andũ in the field tondũ nĩ kũhũthĩire atĩ tondũ andũ a Kenya rĩngĩ matirespectĩte atĩ kaba ũkorwo na mũtongoria mwega o party ĩrĩa kuma wahota gũthiĩ atĩ nĩ mũcunjũ mwathiĩ andũ a UDA mathiĩ moke mathure mũndũ ũrĩa weak nĩgetha a subject to finally ageka atĩ akahotwo nĩ mũndũ wa UDA kĩu nĩkĩo kĩ fear yake no nĩ njuge atĩ korwo nĩ kwagĩrĩire korwo nĩ twahũthĩrire party register korwo nĩ kũrakinyĩtio ũndũ bata nĩ wega andũ marangĩrathire primaries ci mũthiĩ mũchunjo andũ mavote no tondũ party register tiwe kũhũthĩrwo rĩ ĩkũhũthĩra IEBC register rĩ hena likelihood kũgĩe na manipulation na kwoguo no tũhope na kĩama kĩa Jubilee oko kina mũtaratara wao no kĩhũthĩre opinion pool no kĩhũthĩre report kuma on the ground na thĩna mangĩkorwo mena loyalty no mahũthĩre delegate tondũ makĩna that profession na angĩkorwo delegate cina loyalty ya party definitely no nginya makama out na mũndũ ũrĩa hihi presentwo against the other candidate angĩhota kuoya gĩtĩ kĩu kĩa Jubilee koguo nĩ tũrahope na ithuĩ twĩ union ĩyo nĩyo tũhũthagĩra union nĩ tũhũthagĩra what we call guided democracy nĩ ũndũ wa one to make sure that there is regional balancing tondũ ithuĩ twĩna ici 10 cia national nĩ tũthiaga tũkaiga gĩtĩ kĩa national treasurer gĩkuma Central Province the previous Central Province atĩ hangĩgĩa mwarimũ wothe ũrenda kũhũranĩra gĩtĩ kĩu no nginya imeke Central gĩtĩ gĩa ciama nĩ tũkaiga gĩkuma mwena ũrĩa nĩgetha mwakĩgĩa na union rĩ ĩgakorwo ĩrepresentĩte bũrũri wothe nĩ ũkũmenya kĩama kĩa nati he handũ kĩrathire kĩragĩa na problem nĩ ũndũ wa kũrega kũrũmĩrĩra guided democracy tondũ Socioni nĩ athire akiuga tekwenda kũigua mũgĩkũyũ thĩinĩ wa kĩama kĩa nati na nĩkĩo kĩratũmire akinye handũ ona nginya we Socioni ũcio arathengio nĩ arimũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrega kũ respect that guided democracy koguo guided democracy rĩmwe nĩ play a good role ũtarũ ũngĩona ciama cia union rĩ cia arimũ rĩ mũgĩkũyũ athomithagia bũrũri wothe mũkalenji nĩ athomithagia bũrũri wothe atĩ ũngĩthiĩ Mombasa kwĩ mũkalenji angĩthiĩ koguo ũngĩkiuga atĩ andũ mathiĩ election without guided democracy kũrĩ ũndũ ũngĩoneka ciamania kwa nĩ mũkalenji ciamania kwa nĩ mũkalenji nĩ tondũ makĩrepresent bũrũri wothe koguo nĩ tũthiaga tũkona guided democracy is the best thing na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ gũgũthiĩ na mbere party nomination kaingĩ ciĩkagwo nĩ delegates na nĩ marũa guided democracy let us not pretend nĩ wana chaos ya ikuo kĩama kĩa UDA ndagĩka ĩmwe Njenga please ndagĩka ĩmwe na pole nĩ gũgũtinia nĩ ndenda tũcoke hau ha guided democracy nĩguo ona arĩa maratwĩrorera mũndũ ũkwĩrwo rũgama haha ke twĩkĩre nĩ ũndũ wa ũrĩ
iramaanisha atĩa na nĩ wega nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa elections ya kũrĩa Kuppet kamenya reke o hanini tu nyambe thiĩ twaranĩrie na mũndũ gwĩtwo Kate Muthoni ũrĩa nake kũrĩa mwena wa Naikuru tuko tukiaraniria nake kana twithikiririe ni akoretwo agithie mena timu yake nao ni makoretwo magithie session itiganite cia gwikiria kura reke tuone nao mwena ucio uria kuhana wega muno kuma ku mwena wa studio ndirakunyite mwe kwa mwe kuma thukuru wa muthingi wa Ndarugo gicigo-ini kia ubunge kia Njoro county ya Naikuru na guku ni session imwe ya kuhura kura ya ithurano cia wamũrani wa kiama kia UDA mbere atukite guku ni tugucerete session ingi cia county ino ya Naikuru kuria ona kuo tonete mihango ino ya ithurano igithiaga na mbere no kuringana na arugamiriri a ithurano ici a session itiganite maugite gukinyiria riu namba ya aikia akura iria rekinya nini gukira uria makwirigirire no muhoko wao ni ati uria mahinda marathi na mbere kuhituka namba ya andu aya ni kuongerereka niguo andu moke na kuota guikia kura guthura atongoria a kiama kia UDA aria marenda makamarugamirira githurano-ini kia mweri wa kanana. Twambiririe wira oro wega twambiririe itharia thaimwe na so far tana utindira korwo njega muno no ni tura hope gugikinya hwaini andu ni megukorwo makianjia kwiyumiria na ni turona tugithie oro wega ni tura cooperate ginya na agents na ni turahoka ni tugukorwo na githurano kina thayo na waragania. Kuna session cigana guku Njoro twina polling station mugwanja na aikia kura aria me guku aikia kura tukoragwo twina namba ya 35,000 na gukiri marawa kiugererekire no matinakorwo matonyo register-ini andu matiraumira uria magirwo kumira na gitumi ngwiciria nyuria kurari na fracas shaira tondu the sitting MP na aria maramufinga ni harari na ngucanio tondu aria maramufinga marauga ati the MP ati niwe mwene andu aria presiding officer na ki kurehe maundu maingi. That's why ithu turamaka tondu andu matireyumiria kuringana na namba iria tukwirigirire. Na guku county-ini ya Naikuru ithurano ici igukorwo igitabandirio icigo-ini cia ubunge kenda hari icigo cia ubunge 11 ikoragwo county-ini ino na igukorwo guku gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kuria mwena wa Molo gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha Kureso ya Rugongo na Kureso ya Kianda Bahati Gilgil Subukia o hamwe na Nakuru town ya Ithũĩro. Na koguo mwiroreri ndugathi kuraya amu ni tugukorwo tugikurehera riboti cioria ithurano ici cia county ya Naikuru irathi na mbere amukumana na hatu gukorwo tukihungura matura matiganite kurora uria session ici cia ithurano irathi na mbere. Ngiribotera Inoro TV kuma guku county ya Naikuru nie njitagwo Kate Muthoni. Mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku arenda ukorwo wi muthingi kiria gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova